ambia shabiki.com wa Play Store ubukie ndege yaku iguru makiria no tuike muhotani wa kimanjika kia besha. Yuthige kit kia mutakinyiti meka 18 ciuthi no gukwire meciria thaka na wigirereki. Shabiki.com ni hitukine ga telefone BCLB license number PG 0001082. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia? Vigeugeu wananigeukia. Namwamini daktari sana amponye, rafiki yangu anamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni pesa na kusanya. Mama mzito anamwamini mkunga, mzalishie mtoto baada miezi 9. Mkunga anamgeukia, mtoto anamgeuzia. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. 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 Nimtazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia? Vigeugeu wananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia? Vigeugeu wananigeukia. Mwanasiasa aliniomba kura, akiniahidi yote tatimiza. Baada ya miaka 5 anarudi na kitambi bila kutimiza. Nina pasta kajirani yangu nilimwamini, kufa na kupona. Nikitoka kwangu naye naingia kuzali na bibi yangu. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, wananigeukia. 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 Nimtazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia? Vigeugeu wananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia? Vigeugeu wananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Bibi yangu kigeugeu, pasta wangu kigeugeu, mkunga kigeugeu, wanasiasa vigeugeu, rafiki yangu kigeugeu,
wacha bururi uyu tutuikite vigeugeu gutire mundu tutuikite kigeugeu gukinyeria haria twakinya tondu ariri jagua kigeugeu kila mahali ni vigeugeu ura expect maundu makoro magaikara ura maika mafati gukorwo maikarite gugu tiguo maraikara kila mahali ni ugeugeu inauma dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia nimtazame nani nimwamini nani wananigeukia vigeugeu wananigeukia daktari sana amponye rafiki yangu anamweka kwenye life support machine kumbe aliaga ni pesa na kusanya mama mzito anamwamini mkunga mzalishie mtoto baada miezi 9 mkunga anamgeukia mtoto anamgeuzia nikihaso juu chini ili nivuke boda wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda wananigeukia kila mahali unageukiwa ne thaa 10 na dakika 39 mucieni wa Tugino Tana Inoro FM ananijitagwa mugore wa Kariro the Super Lady wananigeukia nimtazame nani nimwamini nani wananigeukia wananigeukia yes nadoka nigetha tukorwo tukianduka kwambiriria thaa ici nginya cihande thaa 2 cia utuku hwaini uyu mwega na nigetha tukimenyera maundu maikarite thiini wa iharo citu tariki ni 21 mweri wa March 2026 na no tugutoria ona twathie na mbere na kugeuziwa au ni amna gani na bibi yangu nikihaso juu chini ili nivuke boda wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda wananigeukia nikihaso juu chini ili nivuke boda wananigeukia. Yes, very nice. Karibu sana muthikireria haria hothe ukiri guku gwitu bururi-ini na nja wa bururi wa Kenya haria uragituthikiriria tugitwarane wega nigetha tukorwo tukirika thiini wa iharo citu atumenye uria anake na airetu maregarika na ku iharo-ini kuhana atia maundu ma mubira ni marathie na mbere wega kana ona kuo ni kugeuziwa turonire rivoti ica ikuhi cikiuga twaya gukorwo tugitunyukithio mwaka wa kuhariria mbitika cia AFCON 2027 ani gukorwo turihite marihi maria marihagwo ma gukorwo mukihaririria ngucanio icio yetagwo fees ya gukorwo ni nyumurathagania ngucanio icio ririkana turatabania macindano maya ithuĩ guku bururi-ini na bururi wa Tanzania rundu na bururi wa Uganda ni turendwo ciringi kimanjika gia bilioni 3.9 Yes, tukaigwa thirikari kiuga gutire mbeca riu ndiraigure PS wa mathako kiuga gutire bia icio ministry ya kunengererio ni thirikari kana kwetukira bunge ya bururi twaya kwaga mweke wa gukorwo tugithagania ngucanio icio cia AFCON 2027 macio na mangi maingi ni mondoka na mohwaini mwega haria hothe ukiri tuko tukinyitanira wega nigetha tukimenya uria gugiikarite iharo-ini citu safari rari ni yatirihirwo weekend thiru na maundu magitiganite magikorwo magithi na mbere kuria mwena wa Naivasha county-ini ya Naikuru. Unajua siku hizi social media inatuletea maneno hapa kwa hivyo aria makoragwo mathiete Naivasha ndio wa maundu magi matiganite thengia wa kuona ngari cia rari kwe mundu wari Naivasha na ndakura ndari ngari onire handu ikihituka uguo ya safari rari we athiete kuu ni undu wa raha ciake kibinafsi na haulizwi swali na mtu mama mzito na muamini mkunga mzalishie mtoto baada miezi 9 mkunga anamgeukia mundu aumagarite agithie wiki ngima kuma Thursday uguo nginya Sunday kuria Naivasha kuona ngari cikiguthurana igikwama ndoro-ini tukigwa nginya mona ni makuru na ihinda iritu muno makiria no kwi mundu wathiete Naivasha oma yao na ndari ngari onire uguo muthemboro wothe wa safari rari wananigeukia
wananigeukia, nimtazame nani, nimwamini nani, wananigeukia, vigeugeu, andu mathiete magituika safari rari ao enyewe andu ha ngari no ni mambo ya dunia ni vigeugeu wari nginya na haro nyingi muno sana mundu wa mundu ni atunganirwo nake kou athiete ngucanio-ini cia safari rari na arakiugite ari mucemanio ingi ungi kundu kungi ta coast uguo maundu makirituha muno na makanyitana muno weekend iyo ya safari rari no gwakire kwega tugikiona maundu magikorwo maikarite wega sana Kasuta akihotana thini wa ikereka rĩa WRC Safari Rally 2026 na mwihoko witu ni ati mahenya maya kana macindano maya ma ngari magukorwo makihunduka guku bũrũri-inĩ thutha wa kũrĩkĩrĩria mĩaka 5 kandarathi-inĩ ya mbere ĩrĩa yekiranĩirwo gatagatĩ ga bũrũri witũ wa Kenya na WRC. Yes, riu tukwaraniria nawe kwetukira kuria gwa 22989 kana kwa mugure wa Kariro fan page mwena wa Facebook kana kuria kwa Inoro Facebook fan page na twi live by the way aguturora tuthikiriria we mwena uriku mashabiki muvira timu itigarite mashabiki ma Manchester United karibuni sana dunia nizamishe ama uniwekenishe mashabiki ma Arsenal mwenako na rucio mwena finali rucio garagano cia Carabao final ni mwakorwo mugithaka na ndume witwa Manchester City mashabiki wa Arsenal karibuni sana kwenye kipindi ona mashabiki ma kirabu gigwitwo Bournemouth muthenya wa ira kana hwaĩ wa ira turonire makinyita Manchester United draw agutindika na bao 2-2 no na gutuika pana referee ni kama alinyima Manchester penalty dunia nizamishe we agikonionire ngucanio we ndunona Amadi hau ni arabatite gukorwo akinengererio penalty ama namna gani mashabiki ma Chelsea karibuni sana mashabiki ma Liverpool twatikia au mashabiki ma Manchester City mashabiki ma ni kirabu kiriko datigia Arsenal Manchester Liverpool mweko ndo Newcastle ndo Aston Villa muko kipande gani ama mshakuwa vigeugeu by the way tuga timu yaku na igihotoka na ihotane gutire guthama kirabu mutingituika ta mundu gwitwo mwalimu mucwe anamweka kwenye life support machine kumbe urio hotagwo agacoka kirabu kiria kingiru kirahotanite weekend iyo no riu karibuni sana inyuothe nigetha tugikorwo tugithie wega sana tukorie ciegi nginya horo wa volleyball tukiona nake gwitu guku bururi-ini na makiria kuma gicigo gia gatagati ga bururi turari horo wa timu ya Wafalme ni timu ya bururi ya national ya anake na rita ria mbere muno makiria ni turonire mundu gwitwo Taruze Gideon akirekereria squad yake iria ukorwo akihuthira thini wa betika cia CAVB zone 5 mweri-ini ugiukite wa kana na turakiona mundu gwitwo Moses Kamau ni outside hitter kana thaka ta muthaki wa hitter kuma kura kirabu-ini gia Chema vijana wa Juja hawa ni magiukite na gakorwo akiheo kana akiona mweke wake eri muthaki wa mbere kana rita rake ria mbere guthaka thini wa timu ya bururi ya Wafalme mundu gwitwo Moses Kamau gatagati ka athaki angi aria marakiumire thini wa timu ya Chema kana kirabu gia Chema ikire squad thondeke uguo wega na ni munya kana tugakena muno makiria tondu ria muthia ndiui kwariri kuona muthaki wa kuma muno uyu witu kana gicigo giki gitu gia gatagati ari thini wa timu ya bururi ya Wafalme na twakigwo tugitira muno makiria na mundu gwitwo Moses Kamau na nakari yoge mundu gwitwo Levi Ogutu na Okelo timu-ini ya Chema anyu muragitirwo rita ria nyuri ya mbere yes thini wa betika icio kana thini wa timu ya Wafalme mugithie mugicangararithie bendera ya bururi na mukiigwe wega nigetha maundu mothe makorwo magithie wega na maikorwo makiri very nice na tukorwo tukigwa wega sana mundu gwitwo Mary Hector na kuona sana ndiramenya mutirahutika mwetereire vaino muthenya wa rucio ni mukona recho njega ndirakuona Manchester ni Manchester siku zote ona thengia wa draw ya muthenya wa hwaĩ ya 2-2 na kirabu kia Bournemouth urakigwa ni nyinyi na Carabao muthenya wa rucio all the best na toko tukimurika ginya cia quarter final ya betika cia UEFA Champions League tondu na Arsenal ku ningirio kuo marauga marabanga gukua ikombe inya kimera giki ndiui kana nimekuotana na uhoro ucio no mwĩiguĩte
na tukamwenderithiria wega muno makiria all the best thini wa ngucanio icio ciothe mwina cio mwerekeire gukinya final. Ngai aromweke wega tondu na inyuĩ nĩ mũgĩthĩnĩkĩte o kahinda, nĩ mwĩthĩnĩkĩte we, nĩ mũthĩnĩkĩte Arsenal nĩ mũthĩnĩkĩte, mwagĩte tũkombe twĩna kũrĩa tũrĩ na rĩu tiga nĩ kwĩihũria mwĩihũrĩtie rĩu kĩmera gĩkĩ maũndũ manyu mangĩrĩ moru mũno, no rĩu mwĩ sawa, tũramwendera wega, mũhotane ikombe iria mũkũhotana, mũndũ ũgwĩtwo gĩtagwo wa Wacera, mwende kabisa rĩu nĩ inyuĩ mwĩna ikombe nĩ inya mwĩnacio moko-inĩ o kũrĩa mũkaitũrũrania nacio, na tondũ nĩ kwĩihũria mwĩihũrĩtie twambe tũigue wega tũkĩihũria ithuĩ tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria kũrĩa gwa cheza star 770 hash nĩ ũndũ wa gucanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa quick bet ciaku, single bet na multi bet ciaku, tigĩrĩra we nĩ waigĩrĩra kũu nĩgetha ũnegererio nĩ AI predictions itakĩrĩ cia maigĩrĩra ciĩkĩtwo analysis na njĩra ya AI, na ũmenyerere we atĩ rĩu we wĩ over 18 and over, ũkĩhinya thimũ yaku ha star 770 hash nĩgetha maũndũ macio makorwo magĩthiĩ wega sana. Ririkana gambling kana ũhoro wa kũigithia na kũigĩrĩra mĩbira nĩ ũhoro ũgĩgũkuĩra meciria mũno sana, koguo nĩ ũgwĩka na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria, na nĩ ũragĩterebwo gĩũthi kĩu nĩ gĩterebe nĩ BCLB license number ya BK 0000856. Arsenal Nishikegwa, how are you? Adomaire maiga morage Daudi makiuga goyo negote Daudi akioya Ngai na kĩihũria agĩkinyĩra thũ ũmwe kwa ũmwe othe makĩũragwo nake Daudi akĩinũka na ũhotani. Tigane kwĩihũria ingĩathirire tene, tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei, na toria huho cia thĩ ĩno ũthamaki-inĩ wa Ngai nyongagĩrĩra mbei. Gũikanio ndanaikanio ngwe no ndirĩ ndatungumania, kwererekio ndanererekio na ndirĩ ndaraganio. Wega baba Kerwo mwamuona ũyũ nĩ gũte itanateo baba goko kanjoya. Tigane kwĩihũria
kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Bathukianda na thukiona ngetiria nĩ thahabu ĩgĩcinwo. Mĩtego ndanaigĩrwo ĩgategũka nĩ thahabu ĩgĩcinwo. Nĩndoimĩra werũ-inĩ wĩruo ihinda nĩ ikinyu humbwo riri mwerũ. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene. Tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra bei. Natoria uocia mĩno ũthamaki nĩ wa Ngai. Naitwa Ben Githae, nĩ Ben Githae, rwĩmbo rwake rwega nĩ thaa 11 atiga ithathatũ peke yake. Ndambũre arĩa makinyĩte thĩinĩ wa mĩtambo gwa kahinda gaka nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarana wega. Mũtigakiuge wa Karuirũ wewe ata usomi we ona ndũratũthomera kĩrĩa ndũratũthomera ndũmĩrĩri citũ nĩ Mbũgua Fashion kuma mwena wa Ndĩa Makuta no twĩ hamwe sana gũkũ nĩ gwa 22989. Asante sana. Kariuki Musobi wa Gathumbi Kirinyaga my sister mugure wa Karirũ ndĩ mũtambo-inĩ nĩ ngatho. Hai mugure nĩ JM Menge ndĩ Mlima Total Moro nĩ ndakũgeithia mũno ndagaithĩka mũno sana. Beyonce ekumeja General Shoyi wa Ithafethi. By the way General Shoyi wa Ithafethi nĩ aratigĩtwo nĩ cũcũ wao marakorirwo makĩmũhurũkia mũthenya wa ira. Koguo nĩkĩo tũtarĩ na General mũthenya wa ũmũthĩ but tuko na yeye kwa roho. Twĩ hamwe haha twĩ haha kwa haha na mũndũ gwĩtwo General Shoyi wa Ithafethi. Na maũndũ makwa magĩthiĩ wega sana. Mbũrũ Matigari kuma mwena wa Nyĩrĩ ũrauga mwĩchonjo kabisa na hatirĩ ndũtangaja. Dr. Hook hai mũgũre Arsenal na ndirĩ na wĩra ona ndiarĩtie cia Arsenal. Arsenal tiga nĩ kwĩihũria mwĩihũrĩtie mũtigĩkinyĩte hau mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo Dr. Hook ni mugaretio nginya na mwaki rĩu inyuĩ nasikia nyinyi ni champions elect na hakuna kitu kingine. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene. Tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra bei. Mũndũ gwĩtwo kũhora wa mũya chonjo kabisa hatirĩ ndũtangaja. Na by the way nĩ mũkũnjĩra kana matũra makwa nyũ kwĩmbura kana nĩ kũrarwo nĩgetha tũgakĩmenya kana nĩ tũraingata baridi kidogo kidogo. At Manchester United is the biggest club in England. Wacha kushout. Maiga morage Daudi makiuga ũyũ nĩ gũte. Daudi akĩoya Ngai na akĩihũria agĩkinyĩra. Dereva mũgoka Njũrũ wa Subukia ona nĩ ndĩrakwena wĩ mũtambo-inĩ asante sana. Rachel Jega I see you. Philip Jogo mwena wa Mau Summit ndagĩthĩka mũno twĩ hamwe sana na nĩ sana nĩ thagio nĩ ngatho. Asante. Solomon Kimani wa nyina wa Dishon andĩ mwena wa Rwĩnyambo Kinangofu twĩ hamwe kabisa agĩthanĩria mũno Rwĩnyambo. Gado wa Funda kuma Kimunyuru nikifanya kazi zangu. Endelea kufanya kazi zako. Mary Hector Ladan is ready. Atiri ndũtangaja inyuĩ mwe ahotani merĩgĩrĩirwo nĩu hatirĩ ndũtangaja inyuĩ ndĩraigua mũrenda ikombe 4. Miga Steve we wa kĩrabu kĩrĩkũ we mũndũ gwĩtwo Miga Steve Erwo mwana ũyũ nĩ gũte itanateo babogoko kanjoya. Very nice. Steve Touch nĩ ndĩrakuona nawe mũtambo-inĩ nĩ ngatho cia mwanya ũranjĩra we ndumaga we ndũcenjagia na ndũtegetaruga mũtambo wa Inoro nĩ ngatho cia mwana tondũ nĩ ndagĩka 3 ciatiga pereke yake tũkorwo tũgĩkinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩ. Reke ngwĩre ũgũthuke kũrĩa gwa cheza we ũraithĩria cia mathako we ũtaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ unaweza yekelea hapo ukaheo bet ciaku nĩ andũ megũtwo AI prediction ciaku cia quick bet cia single kana multi bet
ukifanya hivyo riu we gukorwo wi mundu ukite very nice no ukorwo utigirire by the way ukorwo wi wa miaka 18 na guthi na iguru tondu ciuthi ici ciiragwo ni gukuira meciria na ciuthi ici bado sikire rugura mutaratara wa BCLB license number ya BK 0000856 na kuria Brighton by the way gucanio yao na andu megutwo Liverpool ndaika ya 50 guo na kindu na ni bawe imwe kwa imwe maundu macio mathiete wega sana 51 bao ari imwe kwa imwe no tucokeria ithaa ringi ria thaa 11 ri ni ukudirikana ni mathako mariku wathaka thini wa cukuru tondu riu twi macindano-ini ma tamu ya mbere kana tamu 1 makirigikiro kia regional dina timu cigana na kadha haha ire ndamenya cia gicigo gatagati ga bururi aria marikite kugata tigiti wao wa gucanio cia nationals kuria mwena wa Kisumu county mweri-ini wa kana kwambiriria tariki 5 nginya tariki 12 kuria mwena wa Kisumu ndirona Kinari Girls haha ngona M-Pesa Foundation ngona andu megwitwo handege maumaga mwaki wakinya ni muthako wa handball ujire timu yakwa nyuka na thukuru wakwa nyugwathiria atia tondu riria magicangararaga timu iria ciacangararaga matuku makiriho ricokete gugo igathie na thi tukakaga gucigua ringi thukuru ta highway kuma ku mwena wa Nairobi thukuru ta Upper Hill mathako-ini magitiganite ma tamu ya mbere nicio tukorwo tugicirora na tukimurika wega na tugutelefona mundu gwitwo mundu gwitwo ta reporter witu akuria mwena wa county ya Embu Mugai nitampigia simu nigetha njirero maundu makihana mwena ucio ni undu wa anake nginya kuma kuria mwena wa Embu metagwo All Saints muthako wa gunya na no kunigi kwina indu metwo St Teresa ona oni muthako wa gunya athaki 15 oro mwena icio ni cia riri ringi twacokereria tondu thaa ici ni mathaa ma mundu gwitwo Jeff Muga wa Waithira abe tuthomere mathaa ici thaa 11 cia hwaini atugicokeria tuthi na mbere na tabarira ya kwanduka ama namna gani we ndugacenjie mutambo njitagwo mugura wa Karuri Super League tuingate ho na tumenye cia mathako ria marathi na mbere thini wa iharo citu ni saa 11 Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Hwaine amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matamo ma mohoro aikari amwe kaunti-ini wa Uasin Gishu maugite miario ya irumi iria koretwo igicenjanio gatagati ga President William Ruto na atongoria mung'athaniro guku bururi-ini no icungirire nginyagia ngahiha gatagati ka ndurire itiganite ukirugwo ni moretie ateti metheme mutugo ucio wa kurumanaga king'ang'a-ini makiuga ona ngahiha cia thutha ithurano nene cia mwaka wa 2007 ciambiriirie na njugitano ta icio Mwarikito Sarume Murugi ni aratariria aikari aya marauga ati gucanio gatagati-ini ka atongoria no itwarire ngayukano gatagati-ini ka ndurire itiganite guku bururi-ini undu uria marauga matingienda uhanike muno gukiririkano ati kaunti ya Uasin Gishu ni yahutirio muno ni ngahia cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008 undu uria marauga matingienda uhanike ringi post election ya 27 ile yajiririo utrona dukonje kurumana dukonje gwika ate atongoria ria no mage kurwa no ithu tugukungira udire nituheaga na ihenya na ithu twakagia mwaki so nie ni njuria atongoria tiri maikarere marore mundu uria kumira kana mundu uria ugiona ugwati ni mwananchi wa kawaida wanasiasa ni njiraga andu ithu wananchi ya kawaida ni ithu akigu tutikwenda tugacoka handu hau tondu 27 ile mundu wari guku Uasin Gishu ndangenda kuigwa undu ucio uria wega tuwi ati hindi yothe irumi cianaingira handu maumirira makoragwo meharo na ngiaria haro ri ndaria haro horo wa haro twanacemania nacio thiini wa bururi uyu ugakora gabira ino ni auga mutongoria witu ndekwirwo mutongoria witu ndekurumwo
at the end of the day ukagia kora ni kwagĩa na njukanĩrĩro. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ateti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ na magathiĩ na mbere kũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Ũrĩa ingĩũria ateti aitũ nĩ atĩ metĩkĩre kũhunjia thayũ, kana ũgakorwo ũkĩikia kura yaku mwena ũyũ kana ũgakorwo ũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ, thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũrĩa ũguo tũngĩenda nĩ matũhunjĩrie thayũ, manyihanyihie mĩario ĩngĩtũma tarĩ mbegũ njũru marahanda, tondũ nĩtũrĩkĩtie kũigua ciugo ingĩ iraikanĩrio gacoa matũũra maya tũikaragia ũkona ti ciugo njega, tũtiraigua hagĩrĩire. Ateti no mahũthĩre andũ na njĩra njũru, no ihinda nĩ rĩkinyĩte tũkania ateti gũtũhũthĩra na njĩra njũru. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu gĩtagwo Salome Mũrugi. Akenya no mathiĩte na mbere na kũmenereria njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga President William Ruto na mwaho wa mũng'ethanĩro. Maugĩte mĩario ndĩrĩ na ũgima noguo nĩ ĩrarehe gĩconoko maitho-inĩ ma ciana na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria atongoria acio mekanyĩre ta ũrĩa Moses Kĩgĩ aratarĩria. Mĩario ya ateti gũkorwo magĩikanĩria ciugo na gũkanĩrĩra mbere ya andũ na ona kũmwe kuonekana magĩcinũrana na kurumana mũingĩ-inĩ no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na gũkũmithio na njĩra nene. Gĩkundi kĩa atungatĩri matongoretio nĩ Joyfrey Munge makiuga atongoria aya maracora mbica njũru ona nginyagia kũrĩ ciana. Atongoria aitũ marumana-rĩ, nacio ciana citũ-rĩ igũkorwo itariĩ atĩa, na no tũrahoya kũgĩa na ũiganĩrĩri na ũigĩrĩrĩku naguo wa watho kũrĩ andũ othe. Woka jensi okorwo nĩ mũndũ mũnini aria ũhoro ũkoniĩ thirikari kana arehe ũndũ mĩario ĩtarĩ mĩega, tũkona ũcio nĩ aguthũkĩrwo nĩ anyitwo. No atongoria matua kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩhũrithania bũrũri na mĩario ya irumano na mĩario ĩtarĩ mĩega, acio matirorio. President William Ruto akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũcokanĩria na mwaho wa mũng'ethanĩro, haha agĩtetera na kuga atĩ nĩo mamũcogothire. Wawache kuweka watu ribayala, wawache kuibia wajane, wawache kuibia mayatima. Nitawaeleza mpaka watatupata. Tunaelewana? Lakini 99% of the time mimi nitakuwa napanga mambo ya reli, napanga barabara, napanga matibabu, mambo ya kilimo, masomo ya watoto, lakini 1% inatosha hawa watu ni deal na hawa. Ĩndĩ a Kenya makiuga atongoria nĩ mabatiĩ kuunĩra kanua ithĩgĩ na gũkorwo marĩ mũhiano mwega kũrĩ a Kenya arĩa angĩ. Kũringana na mĩario ĩrĩa tũrona ĩgĩikanĩrio nĩ atongoria arĩa twacagũrire, President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua na leaders ya opposition, nĩ tũrona mĩario ĩyo ndĩrĩ na ũgima, tondũ rĩrĩ andũ aya twamacagũrire meta kĩonereria matũtongorie, no rĩu makinyĩte handũ ha kũrumana kĩng'ang'a-inĩ nĩ tũrakĩrigwo role model aitũ nĩ arĩkũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nĩ ũkwamũkĩra matama mangĩ ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njĩtagwo Mace wa Mũiyũ kuma Kandara. Njĩtagwo Alpha Mũiyũ kuma Kandara. Njĩtagwo Diana Wambui na tũrathikĩrĩria Kwanduka na Mũgũre wa Karũirũ. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthamaki ũrotũra rwa Ngaru ya Junior thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Mũthamaki ũrotũra na kĩoto, mũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, ũndũ njũri ibuku karirikana, ona rĩa monagwo matarĩ kĩene. Mũthamaki ũrotũra na kĩoto, mũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, ũndũ njũri ibuku karirikana, ona rĩa monagwo matarĩ kĩene. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthamaki ũrotũra rwa Ngaru ya Junior thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa
nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Reke Ngogoyo ĩtuoe Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wambere ndũrĩ wanjonora mbere kũnyota tũirio nĩ Ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ na cia tene cigaga mere na kuna Ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa Kiumia. Kandi nengero kigwana nĩgũkenyonya nĩgĩtanuke na inye kiume Ngogoyo. Thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatataũkĩ. Inoro wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kaiwa oyana gaisokoro orori gekoyo kiria itete mwene nyaga miango twaigĩrĩire ta ya nduru yothe rĩu ya merũgamio tombe tũgĩa kĩrĩko na Jehova tũkĩanagĩrĩra ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Arĩa moragirwo maciaro mao tũtigĩrĩre twamarũgamia matikana ngoro nĩ manugunaga gũkagĩa na gatu ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Ng'ondu ciaku magĩtwarithia mũcara Jehova rĩu mamemende na igarũrĩrĩ ruone ndukanakĩreke tũrũmagĩrĩre auni arĩa gũtũhĩtithia nĩguo mahoya magũkinyĩra hatarĩ ihĩnga ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Tũnyitithanie na ndũrĩrĩ ciothe ciethĩ andũ ya Roma ũguo tũrumagwo tũgetoka vira magarũre ngoro thamaki witũ baba wamũrage ũkaigua nĩ ndũrĩrĩ ciothe na ndũkanatũhe ngoro ikwenda kana kũhama ithe wa rũrĩrĩ baba twakũhoya gĩtũigue. Very nice. Nĩ wageithio nĩ mami witũ nyina wa Mwangi na anti Kanini Megĩturwo. Asante sana. Gwĩra ũyũ mũritũ baba tũraruta wogoka bũrũri tũrĩ ciothe andũ aitũ magĩtwo matirĩ maitho rĩu mahingũre gĩcambio gĩkĩ baba tũcambagio nginya nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo acio mekĩre matũrũrĩme matikaiguo ithe
ithe warorere baba twakuoya gituigue John Del na Kamwagi ka Wairi muno ndirakuona sana. David Joroge Kamau wacha maneno mengi. Baito maingatirwo mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa thamaki warũmena tumoia moko-inĩ makue matheru nĩ ũkamacokia na nowe baba ũkamanyitithania na icietho ciao maiguane na ũite thayũ mĩgũnda yao tũtikanakinye ithe warorere baba twakuoya gĩtũigue. Sambo Bugecure kuma mwena wa Kaimbaga Karima twi hamwe mitambo-ini ni ngatho cia mwanya Muriuki Njeru ni ndirakuona sana Mutugi Mutuota asante sana Ndiragwa Famco ona ndirakuona we mutambo-ini no wa Kiganda ni hau hakuna mengine ni hapo mundu gwitwo Peter Karoko pamoja sana Gabriel Gathesha Murito kumaga Tudu South tutwaranite wega ta wega na hatikiri undu tangaja maundu mathi magirite by the way nigetha maundu mothe makorwo magikara wega sana. Brighton Ebereba wigire kwe mweriu gucanio ya mbere kana ile yuma ya dakika cia mbere kana ya muthenya wa ya mbere thini wa muthenya wa umuthi kuria thini wa ligi ya English Premier League. Brighton 2-1 magithaka na ndume gwitwo Liverpool na cia kihanda Athena Fulham nimegutugana na mundu gwitwo Burnley na ndume gwitwo Everton na Chelsea nimeguthaka thaa 2:30 ciihanda na ndume gwitwo Leeds United matugana na Brentford thaa 5 cia utuku uyu tukiri na rucio ni Carabao kana EFL Cup finali kule mwena wa Wembley. Ndume gwitwo Arsenal magitindikana na ndume gwitwo Manchester City anake a mundu gwitwo Pep Guardiola gwaikaratia muthenya wa rucio we ndiwe urona no gakorwo agikuwa gikombe giki gia Carabao kimera giki tondu mashabiki ma Arsenal momete niyo megukua gikombe giki itariri na ingeinya marabanga gukorwo magikuwa thiini wa kimera giki akirigo ni megugicikuwa ni megugitungana nacio na ni wega ni megukorwo magitungana nacio merutaniria ni megukorwo magiciona jamba wa makutanira njira no kwanduka turanduka ati undu tangaja thaa 11:14 peke yake hwaini mwega Koi Williams ndirakuona uragwa wewe fani wa Liverpool urakiuga mwe mutambo-ini muno no ni murakionio rukungu ni andu megwitwo Brighton mundu gwitwo Koi Williams mwirutanirie ndagika icio ciatigara nigetha mutindike wega agikorwo ni muratanya kuthaka thini wa ngucanio cia UEFA Champions League kimera kiria kingi githaniria muno kuma mwena wa Kabete kana rwa Kabete campus salimiana sana mwena ucio hau mundu gwitwo atia mwana Arsenal Mwangi Njogo Arsenal murambiriria rucio final cianyu cia mbere tuone uria mugukorwo mugika murauga muratanya ikombe nya Michael wa Kiberegwe ni ndirakuona muno ona we urakiuga ukiri mutambo-ini tugwathanaga na mundu gwitwo Mugai akuma kuria kaunti-ini ya Embu tumenyithio uria cihana ngucanio cia Eastern Region cia mathukuru tamu ya mbere akendirikania anake megwitwo All Saints na St Teresa Girls muthako wa wagonya kana 15s athaki 15 oro mwena o ni marikitie tayari kugota tikiti ciao cia finals iria ndirakwiriga korwo kure mwena wa Githumo mweri ukite tariki 5 guthi gukinya tariki 12 tuko tugethana na mundu gwitwo Mugai nigetha tumenyithie maundu macio uria maikarite mwena uria wa kuria kaunti-ini iyo ya Embu. Mugai ni ukunjigira thimu yaku handu hega nigetha riri nigetha tukorwo tukinyitanira wega na njira ikigwete na ikiri horeru nigetha tutigake gwethana muno mundu gwitwo Mugai ni mwandiki witu wa muhoro kuma kure mwena wa kiria kuma kuna kaunti-ini ya Embu niwe turakorwo tugethana nake ndagika citakiri kuraihu nake kiaruta rakorwo atwire hate uria Nairobi ni kia warai mundu angia gwibanga guku ni abangagwo na ni ugeuzagirwo maundu muno by the way ugakora wikarite uria utagiriire ugakorwo ni wageuzirwo maundu otoguo njagwe guturaga horo wa vigeu kiuga maundu makinyitana muno no mbere nene kia wara mundu gwitwo kirikwa kiarutara atugicokereria na mundu gwitwo
mundu gwitwo Mugai kuma kuria county-ini ya Butithirania cia mathukuru ma term 1 kana gucio cia term 1 regional tumenya ni timu iriku cia gatatigiti ucio muthenya wa umuthi ni undu wa final cia mweri ukite. Nairobi Karaoke gutinda weru kweriro ni kumenya na mucio menyago ni murari ti muroki wikaikani uyu ri Nairobi ukwenda ndereba nguru ni ayo yahetia mukwa kabere kanako ino thoko ni andu eri ni amwendia na muguri muikari gitina ni ithambo eri agake wisanure kano sanuro wathako rithio ria keri Nairobi nero ero twaraga muthamberi Nairobi no tikiawara kware nyingi mauria-ini na gutire ureragio ni ungeno iya wakwa mutiri moyo wa kirimu wetiri make na mugi nakio kirimo kio ega muga gagikega Andegwani ya mundu gwitwo Kariuki wa Kiarutara ambio horere hanini shikilia hapo kidogo. Twabe tuindane na mundu gwitwo Mugai horo waku wa hwaini. How are you? Yaterere Mugai ni urajigwa? Ndaka kuigwa Kweru atia? Ni mwega muno. Yumio. Horo wewe tumia majina ya nini? Ndara maretwa maria ye ni mara muthikiririe kumenya wakiambia riu utagura maundu mangi kweru atia diga gutengore mbere ya ye ni uragi mbere ya mamilioni maathikiriria ndi mwega muno kweru atia Mugai horo wa Embu ni kwega na irathimo cia mbura ingihite kuingiha na irathimo cia hotani thiini wa kaunti ya Embu mwahotanirwo ki inwa macindano ma cukuru cia secondary cia irathiro ria bururi maria magukoragwo magithii na mbere kuria cukuru ya Meru School kaunti-ini ya Meru yes na kugure cukuru ya All Saints aria tuge nio mari njorua a 2024 East Africa champions niguo a cukuru cia secondary ni mahota kucinda Kitui School na 27-3 muthako-ini wa gonya ya imwana yes na All Saints ni Kitui School nio mambiririe kubunga group penalty magia pointi ithatu na baadaye nio All Saints mambiririe kubunga na nĩ mahota kwĩhotanĩra muthako ucio niguo na hanini tũngĩtarĩria All Saints ũkĩringithania na mwaka mũthitũ mona marĩkie me namba ithatũ macindano-inĩ ma kĩbũrũri niguo na mathiĩ thĩinĩ wa mathako ma East Africa nĩ mahotire gũtuĩka me namba igĩrĩ thutha wa Kisii School thĩinĩ wa macindano macio na macoka rĩngĩ nĩ ndarĩrie na coach Ben Mwenda wa All Saints njĩra nĩ mekwambĩrĩria gwĩka intensive preparations nĩ ũndũ wa mathako ma mwaka ũyũ wa 2026 nĩguo na due to his work nĩ mambĩrĩirie gwĩka intensive preparations nĩ ũndũ tũkĩroria mathako-inĩ ma kaunti ya Embu marĩa marekĩkire wikendi thiru nĩ macemanirie na Kangaru School thĩinĩ wa semi finals na makĩmaringa 38-0 kaĩ Kangaru nao na makinyĩte final na ũkĩririkana Kangaru hingo ya tene nĩ makoragwo magĩthiĩ East Africa ndĩrakĩririkana ngakĩrigwo kaĩ Kangaru gwagĩcokire gũgĩikara atĩa no ngĩrora mũthako wao ũguo makoretwo magĩthaka All Saints muthako wao tukirigithania na miaka iri mihituku muthako wao no ukorokete thi ni ucokete na thi
nicokete na thĩ no ngĩaria na coach anjĩraga atĩ gĩtũmi nĩ atĩ ena ciana nyingĩ kana athaki aingĩ a grade 10 nginya gũkĩra arĩa me form 3 form 4 no ndo ena athaki 12 a grade 10 yes koguo nĩ kuona ona mũthako ũngĩthiĩ thĩ mwaka ũyũ twĩ mwaka mũkũ mũthako wa All Saints ũgũkorwo igũrũ mũno magakorwo makiuma wa blue ũguo rĩu na nĩ maikare makiuma gũkũ wa blue kwa ihinda to mwaka ũmwe peke yake no ũkĩrora mũthako wao ona angĩkorwo nĩ ikũrũkĩte thĩ hanini mũthako wao nĩ structured nĩ marathaka mũthako mwega mũno mũthako structured ona angĩkorwo gĩkĩro kĩao nĩ gĩikũrũkĩte thĩ na na tukirora mwana wa airĩtu St. Teresa's bado kuma Embu nĩo champions mwaka mũthiru East Africa nĩguo ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tuoka mathako-inĩ ma sub county na county nĩ mahotire gũcindwo nĩ cukuru ya Kangaroo Girls macindirwo mĩthako rĩrĩ mfululizo ya sub county na county ni ũndũ coach wa St. Teresa's ũrĩa warĩ kuo mwaka mũthiru nĩ twakorwo tũgĩtege mũndũ gwĩtwo atĩa mũndũ gwĩtwo Mũngai nĩ tũkũmwetha oro rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria riboti icio ciake cia kuma kũrĩa mwena wa gĩcigo kĩa Eastern Region timu iria agĩtũmenyithia timu icio cirĩkĩte kũgata tigiti wa ikereka rĩa finals kana mweke wa cio mbĩtĩka-inĩ cia gĩbũrũri cia mathukuru ma secondary ma term 1 kũrĩa mwena wa Gĩthumo mweri-inĩ ũkĩte no na njĩra nguhĩ gũkũ gwitũ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri twĩna timu ya Handege Secondary School aya nĩo magathi kũrirũkia bendera ya mwena ũyũ witũ mũthako-inĩ wa handball mũthako-inĩ wa handball mwena wa anake na guo mũthako-inĩ wa hockey airĩtu a M-Pesa Foundation nĩo magakorwo makĩrirũkia bendera ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nao Alliance School nao magakorwo makĩrirũkia mwena wa anake Kinari Girls ya mũrutani kana team manager mwarimu murata wakwa nĩo makĩrĩ na tigiti ũcio mwena wa airĩtu mũthako wa Rũgonya kana nĩ rugby ya athaki 15 oro mwena wa airĩtu nao Mang'u High anake kana anyanake cia kuma kũrĩa Mang'u High nĩo magakorwo makinyitĩra mwaro gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri mũthako-inĩ ũcio wa rugby ya athaki 15 oro mwena wa anake kuma gũkũ gwitũ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũkũ Nairobi Upper Hill nĩo magakorwo makĩrirũkia bendera mwena ũcio mũthako-inĩ ũyũ wa Gonya mũndũ gwĩtwo Mũngai tũgwethana nake ihinda-inĩ rĩngĩ nĩgetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. All Saints ĩyo ũraigua kĩgweta ya kũrĩa kuma kaunti-inĩ ya Embu makorirwo makĩgũtha Kitui School thĩinĩ wa ikereka rĩa final na namba igĩrĩ kana namba ithatũ megũkorwo ĩkĩoneka thutha wa Kitondo School gũthaka na andũ megwĩtwo Kitui School nĩgetha tũmenye nũ kũingĩra wĩ namba ithatũ arĩa megũkorwo makĩgata tigiti ciao kũingĩra thĩinĩ wa final kana mbĩtĩka cia gĩbũrũri cia school games mweri-inĩ ũkĩte kũrĩa mwena wa Gĩthumo kaunti-inĩ ya Kisumu tarĩki 5 nginya ũguo gũthiĩ ũguo nginya tarĩki 12 na oro mũthĩ by the way mũthikĩrĩria kuma na kũrĩ na ngucanio cia Gonya iria tugaga cia HSBC gĩkĩro gĩa kerĩ kana 7-2 mũrurumo wa kerĩ thutha wa mũrurumo wa mbere gũkorwo gũkũ Nairobi kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium rĩu cikũrĩa mwena wa Uruguay Montevideo na timu citũ cia bũrũri Shujaa na Kenya Lionesses makĩrĩ kĩharo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩcũthĩrĩria ũrĩa megũkorwo makĩgarĩka mwena ũcio na noho kũrĩ na mahenya marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Poland marĩa twĩtaga ma indoor games kana mahenya ma kũndũ magĩtengererwo kũndũ thĩinĩ na ndĩrakorirwo ngĩona na mahenya maya mũthenya wa ira makĩambĩrĩria tukiona athaki twa bũrũri twĩna 8 ateng'eria 8 peke yake arĩa tũtũmĩte mwena ũyũ na ingĩ yao nĩ makĩhotete gũkorwo magatĩte ikereka rĩa qualifications makaingĩra semi final na kwĩna final kadhaa cigũkorwo cigĩtengerwo ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩcũthĩrĩrio naguo tuone a Kenya ũrĩa megũkorwo makĩgarĩka na no wĩ ũrĩa mũthikĩrĩria gatagatĩ ka macindano maya na marĩa tũmenyaga ma thĩ ma kawaida
maya ma indo waigwa magitwo World Indo Games kana Indo Championships kaharo karia kwanza marahuthira kuria mwena wa Poland guthiururuka uria tumenyerete kiharo kinene uthiururukaga uguo mita 400 rita rimwe ugakorwo wathiururuka mita 400 gaka ni kanini ko kenyewe ni ka mita 200 koguo nigetha kuihuria mita ciaku 400 urabindwo gugithiururuka maita meri wakorwo ni wakava ihenya rimwe kana kiharo rita rimwe muthingo komwe wa mita 400 twina atengeri ta mundu gwitwo Brian Atinenga muruto wa kuria Texas Tech University na twina mundu gwitwo Masi Okech gatakati-ini kaingi aingi aria marakiguthuka mwena ucio tuone haria megukorwo magikinyia na no ukione guku bururi-ini tutire na handu ngwiciria twina iharo cia muthemba ta ucio kundu ati kiharo twina kiharo kia Indo gutengerera mahenya ma Indo utari kundu urona na nja na koguo ona gitumia utuma athaki na banini ngwiciria ni tondu tutikiharirikite wega kana tutikire na kundu gwa kwihariria wega nigetha tugakorwo tugituma squad nene uria wonaga tugituma squad ya World Championships kwa kinya ni mahenya kana mathako maria mangi mothe no riu haha ugakiona tugutuma na banini tondu na meharire kana wihariria witu ni mukunderu kumana na uria tukihana guku bururi-ini gwakinya ni uhoro ucio wa maundu megie mathako ma indoors no ucio tikiremithia gia gukorwo ati tutigwikorwo na timu mwena ucio turi nao nigetha tuone uria megugitutwarithia mwena ucio na tukamendithiria wega muno makirirukia na vendera ya bururi na riu uguo wajigwo ndenda gwethana na andu ni undu wa mashabiki maitu makuria mwena wa kaunti ino ya Embu by the way gwakinya ni mubira wa maguru ririkana twina timu itu ya 3K na ni nyonirio mothe mauma draw ya bao 1-1 magithaka na andu megwitwo Darajani Gogo iyo ni ligi ya National Super League ni undu wa gwitambura mashabiki ma 3K tugutogorera mundu gwitwo Newton Karishi rwimbo ruko gwiciria rwi controversial kiasi no muhunjiera gwatige kwaria muno gikorwo mwikuiro kana uria arakiumagario muthenya ucio wa mathiko macio makorwo makinirwo thini wa rwimbo ruru arakire mundu tari na mitugo miega agakiragwo uguo niguo arakire no ni ritana gukire mbeu njithi kuhuthira muturire witu wega na tuika maundu mothe matakiri ma wikinai matari muhuthiri wa dawa na kwieherania na maundu ta macio maingi mateguteithia mundu. Newton Karisha rwimbo rwake rwitagwo rari kirimino ino ihurukite rari kirimino no ithuĩ tugwithenga muno na kwieherania na maundu macio twita mbeu njithi makiria kuma kaunti-ini ya Embu na kundu guothe bururi-ini mbeu njithi turute mawira maria tubatie gukorwo tukiruta aria turathaka tuthake na twieherania na maundu matakiri mega nigetha ona muthenya wa mwico gwakirwo na gukirutwo riboti njega cia uria muturire witu urakihanaga. Ni thaa 11:30 mucini wa Tugino Tana Inoro FM tabarira ni yakwa nduka ithaa ria keri na nijitagwo mugure wa Karuri Super League na tuthiete wega sana ngehoka ni tuthiete oro wega. Mama sane na kuona sana geithaniria muno mwena ucio mwathani Roja Manya masalimika sana ninakuona na King'ori wa Magumu Adimiro salamu kwa wingi.
mweri mugima thokomaga mucibi kunyinya waigua wakamana na mbiti no rakinda gwekirute kigucia abagotire mundu na kebatiganwa ngano ciora muciere rugano rwake tutikurwenda tondu timugano uraeaga niendi naoka kumumagaria atine tondu niramwendete niendi naoka kumumagaria atine tondu niramwendete ni naoka gwikira wira ni mukuo ni twagea na indo Mutonyi wendo nyigaitheka muno mwena wa Githava iki na Gofu. Namwambĩrĩria gũtwĩra kũrĩa aciarĩirwo na kũrĩa athomagira lakini kũrĩa mbere ya kwĩana kũraga andũ mũtingĩtwĩra Msema yote. Nĩmũkĩthoma rũgano rwake nĩmũthaka maguta gũtondia nĩ kwandĩkwe ũma nĩ ngũthoma ndangĩũkĩra Ngai no nyinyĩtie ĩndi naũka kũmumagaria atĩ nĩ tondũ nĩramwendete ĩndi naũka kũmumagaria atĩ nĩ tondũ nĩramwendete nĩ naũka gwĩkĩra wĩra nĩ mũkuo nĩ twagĩa na indo ĩni Steve Tati na kuona sana. Gaidia revari kahutho muno Eriki. Mashabiki madhirike. Tumewasalimu sana. Kegio Juventus FC. Mcheze kucheza. John Kanga uko aje? Mashawa Leneti Nakuru County, how are you? Endi naoka kumumagaria atine tondu niramwendete endi naoka kumumagaria atine tondu niramwendete ni naoka gwikira wira ni mukuo ni twagea na indo endi Peter Gafuthia, Lucas Kamau. Ukuwa Mombasa, how are you? Robert wale mweke nothia. Gethe maina kumago bitira ikithia. Esta David Rastaga, how are you mama? Na Kagenyi Mali, how are you? Tago Newton Karisha, rwimbo rwake rwega arauga ararĩ kirimino arauga ararĩ kirimino gwĩciria nĩ mathiko makĩrĩho ma mũndũ fulani ũtakĩrĩ na mĩtugo mĩega mĩtugo ĩrĩa tũrakĩra mbeũ njĩthĩ tigane nayo kabisa mũndũ eyethere kĩndũ gĩake mũndũ emathĩre kĩndũ gĩake na hinya wa moko make nake Ngai mwene hinya wothe amũrathime Moshi Woda Kinyo rajira wewe Nairobi Kayole karibu sana na mũndũ gwĩtwo Mustafa wa Garari gaduka-inĩ gaithĩka mũno sana Malkizedeki Getaka how are you Julia Wanyeki urajira ici kangi makaunti-inĩ ya Murang'a twĩ hamwe sana nĩ ngatho Atiriri ati andu mokite ingiti tondu neciria arari mwende Ngai atine tondu nira mwendete ndi naoka kumumagaria atine tondu nira mwendete ndi naoka gwikira wira ni mukuo ni twagea na indo ai
Usisahau na cheza star 770 hash agikorwo ni urabatara ni gukorwo kigirira beti ciaku ire cia single multi kana multi bet kana quick bet. We mathira indo kwetukira mutambo wa AI predictions onegererio wega na njira nguhe muno ukorwo githondeka indo weekend na hwaini uyu turi miaka 18 and above kana ukorwo hetukitie miaka 18. BCLB ni license number ya BK 0000856. Yes, Darajani Gogo maumire bawe mwekwe na 3KFC kuma kuria mauma away 3KFC yuma away mofa na omakoro makeiriga Vihiga United na bawe ithatu kwa igiri Kibera Black Stars magutha Kisumu All Stars na bawe mwe gwa gifugo MCF ni macokereire nao maguthwo ni Naivas FC na bawe mwe gwa gifugo Nzoia Sugar magutha Mwatate United na bawe ithatu kwemwe. Ino ni ligi ya National Super League. Bidco United nao maumira gifugo na ndume gwitwo Sofapaka thiini wa ligi ya Kenya Premier League. Mara Sugar gifugo na APS Bomet. Thigari cia borithi Kenya Police FC 2-1 magithaka na ndume gwitwo KCB na ndume gwitwo Gor Mahia mekiharo ndaika-ini na ndume gwitwo Shabana ndaika ya 31 na ni bawe mwe kwemwe kiharo-ini kia Nyayo. Wakamano wa Kirere urajira geithia patron Dr. James Kang'ara wa patron wa mashabiki OGW na Maina wa Maguru na Mam Agnes Joki ni wakamano wa Kirere no gwikenera ati ndutagaje maito witu masare de wiki omothe generali ndakire hakuhe na ndidakiona okinjira ati Wisha Christine Nasare quick recovery othe marogia na kuhona kuona ihenya na Ngai amaririkane na meke wega. Steve Tachi urajira ndikariganirwo kuheana pole kwi Olivia Kefas thutha wa gutigwo ni baba wao mwalimu Kefa kahurukio Limuru Gatarakwa village Tuesday next week. Arohuruka horo nao othe makigia na kuiganira na makireke Ngai ekete wendi wake twamuhoera murokigia na kuiganira na rio othe maragicakaya agutigwo ni endwa ao. Ona mundu tugwitwo tata witu Muthoni ni guturugwo ni anko kihurukio muthenya wa ira kura mwena wa Mwiyumia Kaimbaga kaunti-ini ya Nyandarua. Othe turamwendera na tukamuhoera muno Ngai amuririkane na amwike wega amuhe kugia hinya gutorania atikoragwo handu hau no ni hakigia na Ngai uka ku teithia andu kuiganira na uria maundu makihana nigetha muturire gagithie na mbere maundu-ini magitiganite na gwaikorwo ati ni tugwitikira uguo guikarite na twaikorwo tukikira hinya na tukigia hinya hindi ciothe aria othe maracakaya ona aria mena andu ao mathibitari hwaini wao muthi Ngai aromucerera na inyu mukorwo mukiona wega. Amiga Steve ni ndirakuona urakiuga twi hamwe sana githanire muno wa Grogon na pole sana ona inyu andu a Grogon ni mutungetio ni mukoretwo mugitungana na maundu kumana na Breno ya Muyuro mai magakururia indo cianyu na maundu manyu na biacara cianyu mwena ucio. Ngai ara ukimuririkana ona inyu akimurihe kindu na kingi mundu gikorwo ni agitete kindu mwena ucio. Thinacara ya tiendeka 19 nigetha ikihande mucini wa Tugino Tana na ni tabarira ya kwanduka ithaa riri ni ria keri
tuthiete wega ta wega ha tutagia mathako matiganite no ngita utamaiguite guku ndigwicire na kundu kungi maragithie na mbere kwina ngucanio ciiku cia gonya cia Enterprise Cup cikireka ria quarter finals kirabu kana timu ya KCB iri kiura bururi-ini wa Uganda igithaka na andu megwitwo Black Pirates thini wa ikireka ria quarter finals ni tukuna nao aria megutindika muthenya ucio wa umuthi tuone haria megwikorwo magikinyiria na turakimendera wega makorwo makiona wega ona ume mwena ucio wa kuria Uganda thini wa ngucanio cia Enterprise Cup ikereka riu ria quarter finals na guku Nairobi ona kuo mbitika ingi ciguthiana na mbere ni cia Kenya Volleyball Kenya Cup igithakwa kuria kiharu-ini kia Nyayo ni ikereka kana ni third leg second edition ya mbitika cia Kenya Cup muthenya wa keri igithie na mbere kuria Nyayo Stadium Arena ire ciothe cia iretu na anake ikiambiriria muthenya wa ira ni ndona KCB kana airetu KCB makigutha Nairobi Prisons na set ithatu gwa gibugu ngucanio ya miraho ya umuthi muthenya wa ira ni turonire andu megwitwo DCI kana nyarari cia DCI makigutha andu megwitwo A+ ya murata wakwa ugwitwo coach Paul Merisho marathio na mbere na gutindikana ni maraguthirwo na set ithatu gwa gibugu ira no ti mwico wa gukiruga ngima gikorwo muikono wa Keinamana no tuguthi na mbere na gukiyumiriria mwena wa arume timu ya Bunge igithaka na APK nao makorwo makiguthwo Bunge ya gutha andu megwitwo APK na set ithatu gwa gibugu ino ni mwena wa arume na ni gucuthiririo ria tema iguthaka muthenya wa umuthi maundu makorwo magithie vizuri icio ni mbitika cia Kenya Cup ni muthako wa volleyball ikireka kana muruthumo wa gatatu ciambiririe mwaka muthiru ino ni second edition ya ngucanio icio cia muthako wa Kenya Cup Brighton mathite na mbere guikarira andu megwitwo Liverpool ndagika cia nyongerere no ona ngucanio no gwiciria ni guthirire kira irathirikira na matanya namo ma kirabu giki kia Liverpool gukorwo makienda muno ona ni ndikiriru ngucanio iyo Brighton magakihotana me mucii bao 2-1 na riu ni gutiga ati kuringana na maumirira macio Liverpool igagitigwo iri na ba 5 thutha wa ngucanio 30 mena point 49 mari point ithathatu thutha wa Manchester United aria mathakite ngucanio 31 na makaugania point 55 mena ba 3 Aston Villa marugameire na ba 4 na mathakite ngucanio 30 magithaka mena point 50 onemwe by the way uguo niguo kuhana kuria Ngeretha Arsenal maigite mwanya wa point kenda na andu megwitwo Manchester City waigua makita Champions Elect ni marona riu kungia gucenjia urugari wa riera ungiaga gucenjia thutha uyu andu megwitwo Arsenal imwana cia Mikel Arteta ni magakorwo magikiyukia kana magitugwo na ngerenwo na thobe ya kimera giki 2025-2026 ahotani a ligi inene ya Ngeretha EPL na makire na ingi nyingi magikinyiire makireka marorete kuingira finals rucio makiambika final ya mbere ya Carabao kana EFL Cup magithaka na mundu gwitwo Pep Guardiola Manchester City kuria mwena wa Wembley na marakiuga kimera giki ni kurogota ciothe ikombe 4 na riu uguo noguo tugukihoya andu a Arsenal ugikorwo ni mukuoya ikombe ciothe 4 no tukiigue tugicaya muno tondu ndiu tungikorwo tugiikara mwena uriku no tukorwo maundu magiturituhira muno mukuite ikombe 4 ake Ngai ndigwiciria Ngai no akorwo agitikira andu a Arsenal amakorwo magikua ikombe icio ciothe no mungikorwo ni mugitungumanie mwitungumanie mukorwo ni mwamatha humazai kana ithu tungikorwo tukiria ni thiti mugituike ahotani na tukimwenderie maundu mega hindi ciothe mashabiki ma Arsenal nao makeigue wega thinacara ya tigenda ika 14 mucini wa tugino tana mundu gwitwo Magutara tutongere na rwimbo rwake rwega hwaini uyu akioni uria Ngai ekite aria mararaha mawira make hwaini mwega maundu-ini matiganite atukithi na mbere na kumicokeria ngatho
uria kwerirwo toria Ngai oigite kione uria Ngai ekite tinya magicoka giakwa kione uria gocithitie tiugi wa meciria makwa kinya koretwa ri mwega au angi nowe kweterera we ni mwihokeku Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Ĩbũkararia ciugo cia nario cia gũthinĩkania cia ndingĩhota cia mekuga atĩa cia ndikagacĩra ndĩhotore hinya ũrĩa umaga kĩgongona gĩake namo maguta ma mũrugano manjaragĩrĩrie kione ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kione ũrĩa gocithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya koretwa rĩ mwega au angĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku Sami Mpole, Githurai 45, salimika sana. Ũthithĩtio nĩwe na no ngahotana gwĩke ũrĩa itangĩtuo nĩ mũndũ tiga Ngai ũngĩtua ndakaga kunyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩngarĩkia wega kione ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kione ũrĩa gocithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya koretwa rĩ mwega au angĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku Jose Muigai, ndĩrakuona mũno my brother. Gũteania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndakĩrirwo ingĩhona ndiganĩrwo nĩcio mĩario yaririo ĩgĩtũma ndurũe ũkĩng'una nakĩ kione ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kione ũrĩa gocithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya koretwa rĩ mwega au angĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku Deni mumurimi wikire nyaga mukindori kuna ndirauma okinya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmi ma mĩaka ngarĩkia ndĩ mũkenu ndamenya ndĩndiatonyereire rĩrĩa thũ cianjakĩrĩire ũraro nĩ wandũĩrĩire kione ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kione ũrĩa gocithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya koretwa rĩ mwega au angĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku kione ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kione ũrĩa gocithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya koretwa rĩ mwega au angĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku budget Mwangi urauga budget hotero kia guthuno Inoro Ngai mwega uyu etagwo Maguta na rwimbo rwake rwetagwo kione uria Ngai ekite makiria muno ni undu andu aria marwaritie andu ao na endu ao mathibitari-ini matiganite ati Ngai ni uka kumwikira kaundu kega kaundu kega
Masali murata wako Ngai arokuoneria ciana ciaku Christine Nsali na muhe wira mweru very nice. Jathimani ndirakuona na njira twi hamwe mwena wa Rubes flyover. Geithiria Recho Jega Estakaraja wa gwa Kairo Jose Mechanic Soko Mjiga Kimutho lefty ona kegeithikire hau sana. Sam Bob Geshure pamoja sana hadi tamati. Ujire mwena wa Karimati Rudoge na ni ngatho cia mwanya muno sana. Ndeka ici cia gitigara haha turore uria ngucanio cia rigi cia Division 1 cigikarite ndiona andu megwitwo Githunguri Senior Reu ndigwenda mundu ajethere admin wa kirabu kia Githunguri Seniors FC tondu ni akunjira bao 4 kuhurwo ni Kibera kwemwe ni atia gwathi na mbere kuria Mau Stadium mwena wa Githunguri. How are you Stepper? Unaambia referee maliza hii mikichapo ni mingi sana. Magicoka giakwa ari mwega very nice. Jemo wake Kihome Uthaya geithania muno mwena ucio wa Uthaya. Salimiana sana mwena ucio wa Uthaya na mundu gwitwo Fansugu Kavati na inywe mukihana atia muthenya wa rucio thini wa ligi no ya National Super League. Kavati ni gatharakana na ke Equity Bank rucio tha kenda cia mieraho nacio nyanake cia Fortune Sacco kada cia kuria Kirinyaga magithakana Mombasa United. Na by the way Mombasa United niyo matongoretie ligi no ya National Super League gukinyeria riu na point 24 na point 52 thutha wa ngucanio 24 magithaka na Fortune Sacco FC rucio kiaro ni kia Wanguru. Ngucanio ya thaa kenda cia mieraho koguo andu othe a Kirinyaga na kuria Embu tuikoroke kuria Wanguru Stadium muthenya wa rucio. Tuone wakina Collins Mwangi wakifanya maneno zao. Da kwira na Ogucha Stars magathaka na Soy United rucio thaa 8 cia mieraho na mandu megutwa Luanda Villa makoro magithaka na Nairobi City Stars na ukinyeria riu murugamo ucio wa metha waigwa dau bango guo. Mombasa United kada cia kuria Gicua-ini ario makiri mbere gacubire na point 52 thutha wa ngucanio 24. Migori Youth aya mena point 49 thutha wa ngucanio 24. Mofa mena point 44 mena baitha to 3K kuma county ni ya Embu mena bainya. Number 4 Strong thutha wa ngucanio 24 mena point 41. Well done. Na Fortune Sacco iko kawe na baitha thatu thutha wa ngucanio 24 mena point 39. Rucio point ici no nginya ciongerereke ongeza 3 hapo.
22989 ati mugure wewe, wacha maneno mingi mudogo itwa Peter, wacha mchezo kazini, ati wewe ni wangu. Cia guthinekania cia ndingĩhota ciame kugatea cia ndikagacĩra ĩhotore hinya ũrĩa umaga kĩgongona gĩake namo maguta ma mũrugano majaragĩrĩrie. Hi my sister, rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ Pastor Elijah kuma mwena wa Limuru, rwĩmbo nĩ rwega biũ. John Muthaga wa Kĩamatheri Gĩthumo mugure twĩ hamwe sana. Hapana, mimi hapana, iko wa Karura, ni wa Karuiro, ni Martin Heri wa Kirengero. Hi to my daughter Miriam wa Boy Heri na Shosho wa Grathi. Ni Grade, sika ni Grethi. Thank you Superede. Newe nano gaotana gwikiore itagituo ne modo tiga kayo gedua dakaga kunyonera ibataro niare doragira kwerathira na juge nie mwene ne garekia wega yone uria kayekite tinya wagicoka giakwa yone uria Oisidetie ale mwega au akinoe kweterera wani mwehokeku. Ai, rwĩmbo nĩ rwagĩrĩire rũrũ rũrathimĩte kũrathima andũ. Mwangika Flora ũroria rwĩmbo nĩ rwao rwĩtagwo kĩone ũrĩa Ngai ekĩte rwa mũndũ gwĩtwo Maguta, rwatũrehe wega rĩ ndagĩka ta igĩrĩ ũguo kana ĩmwe tigarĩte cihande thinacara. Retabarĩra yakwa ndũkatũrandũkana niĩ mũgũre wa Karuiro the super lady. Na nĩ ithaa rĩu tũraingĩra ithaa rĩa gatatũ ũguo. Nĩ rwĩmbo rwega mũno by the way, na nĩ rwarathima ngoro nyingĩ. Ngai aromwĩka wega by the way, na angĩkorwo nĩ ũragerera ũndũ mũritũ, Ngai arokũhe ũndũ wa kũgana, ũkorwo ũkĩrũina uge tarorei ũrĩa Ngai ekĩte, nĩgetha uge ti ũhoro wa icoka ciaku we mwenyewe, no nĩguo akuhotithĩtie gũkorwo ũkinyĩte hau. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Wachira wa Murata Buchere, asante. Very nice. Toga etagwo Maguta akĩone ũrĩa Ngai ekĩte. Rĩu tũkinyiria wega rĩu nĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ. Twambe twĩke atĩrĩrĩ, tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Munga wa Waithĩra maithaa rĩrĩ. Koi Williams ndĩrakuona ũrakiuga kũhotwo nĩ gwĩtĩkĩra mashabiki ma kirabu kĩa Liverpool nĩguo gũikaraga rĩmwe, nĩ kawaida ya mchezo gũthiaga kũhotwo na kũhotana kahotana rĩrĩa rĩngĩ ũkaduru tondũ megũtwo Manchester United hwaĩ na kirabu kĩa Burnley nĩ thina Bournemouth nĩ thinacara. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Irumi ndũrũ iria ikoretwo igĩcenjanio gatagatĩ ka atongoria mũng'ethanĩro na President William Ruto itigĩte bũrũri ũyũ ũhana gĩtheko maitho-inĩ ma mabũrũri marĩa mangĩ. Na Kenya maugĩte nĩ kĩeha kuona president ũrĩa nĩ wabatiĩ gũkorwo arĩ rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri agĩthothoka irumi ndũrũ mbere ya mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gwĩciria ũrĩa irumi icio cingĩkinya mũthia. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aranĩirie na aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga na gũtũharĩria riboti ĩno. Watu mafala wa cold-blooded murderer tutawachia nchi yetu. Bũrũri ũkoretwo ũrĩ watongoria gũkorwo magaikararia ciugo nditũma o vamwe na gũcinũra na kũrumana, ũndũ ũrĩa ũtigĩte nginyagia mũingĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ o vamwe na ciana nini. Uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
yaria mutongori wa bũrũri William Ruto o vamwe na ũrĩa warĩ mũnini wake nĩwe Rigathi Gachagua nĩ ĩkoretwo ĩgĩtigagĩrĩria andũ aingĩ makĩvinga matũ mao. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Nataka niwaambie, tafadhali endeni mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatatutaganya. So mimi nataka niseme tutaendelea. Na hihi rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũkorwo agĩcokeria mũng'ethanĩro na ciugo nditũma, hihi mũingĩ ũrakorwo ũkĩũria ciũria irĩkũ? Ta mwananchi, president agire gũkorwo symbol of national unity, agire gũkorwo above that, nĩgetha twĩrute nake na ige bũrũri wĩ hamwe. Mũingĩ nĩ ugĩte mbica ĩrĩa atongoria marakorwo makĩonania na makĩria mabũrũri-inĩ ma na nja, ũndũ no ũkorwo ũkĩreta thĩna mũnene nginyagia Kenya gũkorwo gũkĩigithio. Arĩa menja ona arĩa maratũthikĩrĩria nĩ marona twĩna thĩna tondũ angĩkorwo arĩa maratũtongoria nĩo mararumana irumi itarĩ njega nginya ciana iria twĩnacio na kũu nja iriugaga atĩ kwĩna athuri Kenya, andũ arĩa mena kũrĩa njata ndĩ mũhũrĩre thimũ nĩ andũ aingĩ. Kanjũria nĩkĩ kĩratũma andũ aya marege kũruta wĩra ũrĩa politics ciagĩrĩire? Niĩ ndirĩ ndaigua president akĩrumana na kanua gake. Twathiĩ kũrĩa tũrĩthiaga turetagwo Kasongo gutino ndungi na ni twagĩrĩire twĩtwo. President witũ tafadhali bicera rapotri ya bũrũri ũyũ witũ nĩ karenda gũtũma tũtuĩke laughing stock mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ, tondũ tarĩu ona takorwo nĩ ũrore developed democracies kũndũ ta US bĩndĩ ciothe mũtongoria agĩtumũraganua atumũraga na sera na issues. Tarĩu angĩũkerwo atĩrĩrĩ ndũperformete along a certain line, okaga acokerie mũndũ ũcio kĩũria kũringana na ũguo challenge na performance. Nĩ taumĩte na thome ũkore ciana cia gwĩkĩrwo bandũ bocire atĩrĩrĩ ũkaiaba mũrarwĩra andũ barahorohio rĩu nĩ gũka kuma encourage ona kũrũa makĩria na kũmongerera nginya competence ya kũrumana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga President William Ruto na atongoria mũng'ethanĩro nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Athathauria maũndũ megiĩ ũteti nĩo maheanĩte ũhoro ũcio makiuga mĩario ĩyo no yagithie gĩturwa gĩa president gĩtĩo na ningĩ no ĩcũngĩrĩre mũingĩ gũkanĩrĩra makĩũria Kenya matikae kũiga mĩario ĩyo ngoro-inĩ ciao. Amwe atongoria acio a kĩũteti no mũthako wa kĩũteti marathaka. Mwandĩki werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Irumi ndũrũ iria cikoretwo cikĩrumanĩrwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩu cirĩkanĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ ũrũmwe wa bũrũri rĩrĩ werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Anthony Njuguna nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Mĩario ya irumi na njino iria ciraikanĩrio nĩ atongoria na ateti arĩa me mwena wa thirikari na arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mĩario ĩkinyĩte handũ ĩgaconorithia bũrũri kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ matũrigicĩirie marĩa moĩ atĩ Kenya nĩkuo kwĩ democracy ĩrĩa igũrũ mũno na ĩrĩa ĩkoragwo ĩ machua. Wa kerĩ, mĩario ĩyo ya irumi nĩ ĩragithia gĩtĩo kĩrĩa kĩho gĩa president. Kũngĩkorwo president nĩ ũrakinya handũ agacinũra kana akaruma andũ arĩa me mũng'ethanĩro, gĩtĩ gĩa president kĩrĩa gĩkoragwo gĩ symbol ya national unity. Njuguna augĩte mĩario ĩno ya gũtuthũra njũkanĩro cia kĩndũrĩrĩ ateti aya erĩ arĩa makoretwo magĩthimana icoka magakunĩra tũnũ ithigĩ. Mĩario ĩkiuma kwĩ mũtongoria gĩkĩro gĩa president ĩkorwo ya irumi kana ya njino nĩ ya kũrehe wagagu na kuonania atĩ gĩtĩ kĩu gĩtirĩ na gĩtĩo ona hanini. Ũndũ wa gatatũ, mĩario ĩngĩthiĩ na mbere kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa arĩa mara support thirikari, arũmĩrĩri ao mekũgeria mauma irumi-inĩ rĩu mathiĩ bara-inĩ. Koguo mĩario ĩno nĩ mĩario ĩngĩrehe wagagu, gĩthagathago ona bara bũrũri-inĩ tũngĩgakinya gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Ĩndĩ kũringana na Ngũrĩa wa Kang'ara augĩte mũingĩ rĩu nĩ ũbataire ũhingũke maitho no tigage gũkururio bara-inĩ cia ateti rĩrĩa marenda gũkinyanĩria matanya mao. Kana atongoria a ngathĩ ya igũrũ nĩ makoretwo magĩkanĩria mĩario ĩtaracora kabica kega kegiĩ atongoria kĩng'ang'a-inĩ, na kĩndũ kĩa mbere nĩ kwenda gũkũmithia mĩario ĩyo. No njuge nĩ wega Wanjikũ anyite atĩ aya nĩ ateti na ũyũ nĩ ũteti marathaka, na hĩndĩ ĩrĩa maraikanĩria mĩario ya mũthemba ũyũ ateti nĩ makoragwo moaine, na we anaigua gũkĩrwo ateti nĩ moaine nĩ ta kuga atĩ nĩ arata mahitanagĩria na gũkũ rĩngĩ ti kamera-inĩ, no na kũu thutha makoragwo marĩ arata. Ngũrĩa athiĩte na mbere na kũririkania mũingĩ atĩ ateti no amwe ĩndĩ ngũrani ciao ciũkaga rĩrĩa maga kũiguanĩra maũndũ marĩa maramaguna. Ndũmĩrĩri yakwa kwĩ Wanjikũ nĩ atĩ ndakagerie kũnyita ndeto ĩno na ũritũ, tondũ aya nĩ ateti na ũyũ nĩ ũteti marathaka, na kwĩragwo ũteti nĩ ũrĩ ndoro na ũteti nĩ kũhakana ndoro. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo
Wero wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera wega rĩu kũmamũkĩrwo na ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende mwoke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kwanduka na mũgũre wa Karuiru kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ũndũ ũcio rwa Esther Konkara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Mapilot gwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mombũkia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itani boost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, gender zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usiekelee kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yaku igũrũ makĩria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩndũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthamaki ũrotũra rwa Ngaru ya Junior thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Mũthamaki ũrotũra na kĩoto, mũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩũrindũrĩte ibuku karirikana, ona rĩa monagwo matarĩ kĩeme. Mũthamaki ũrotũra na kĩoto, mũthamaki waku wĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩũrindũrĩte ibuku karirikana, ona rĩa monagwo matarĩ kĩeme.
kwamukira rwimbo muthamaki urotura rwa ngaru ya junior thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Kwaduka ni kwaduka turaduka. Homa yao Simoni ne wakine Bomogoda Yoria kioje kerumaga Moyo ya etomi Toke menyana Na Simoni Wanyina ndoa ekinyagia Kumira etomi Toke menyana Na Simoni Wanyina ndoa ekinyagia Kumira Yoike Yoike Yoike, no ane munio menyeto gati nawe. Yoike, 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 no ane munio menyeto gati nawe. Engwaria, namani seimo, anje kevema, weko iki ane munitu di nawe. Getomi, onekea, gekoyo, atwerire mwene nongi nyamyote. Getomi, onekea, gekoyo, atwerire mwene nongi nyamyote. Yoike, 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 no ane munio menyeto gati nawe. Yoike, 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 no
Nikwaduka turaduka. Unaenda wapi na bibi ya mtu? Tabia. Ngwire etago kabando wakio iretagwo thiohike ni thinacara na ndagika 18 17 uguo rwimbo rwetagwo thiohike rwitutwara wega rwitukinyithia wega thinacara na ndagika 17 mucii wa utugino tana Inoro FM atavarira ya kwanduka ithari ya keri na ni mugore wa the Super League. Karibu sana geko ni ndiraigura session yaku kana radio yaku kwa Inoro. Karibu sana ni kwanduka turaduka ni ithari ya gatatu. Ni muni umenye tugathie nawe thiohike Yes, very nice. Thinashara dakika 18 gucanio gatagati ga Fulham na Burnley dakika 18 ya bereria thinashara ciehanda ari gifogo gwa gifogo gukinyeria hivi sasa gucanio nditu muno makiria Fulham da gwitikira gukorwa agite point cia kithatu akire mucie na koguo no nginyanagia erutaniria muno sana nake Burnley ni aragiginyana muno akorwa kiehera ikereka ria guikio na nja kana relegation thini wa ligi kimera gigiukite gucanio kura Craven Cottage mwena wa London na Fulham ni maratanya na ukorwa makireki at least me top 10 thini wa ligi no ya EPL kimera giki wakio ina ni gwikira wajama mauma unajira be mitambo-ini. Asante sana Promise Bushare kule mwena wa Juja Farm no kumenderia turamenderia kanyama ni mwagi wa Promise Bushare Juja Farm. Asante ate sweetheart wacha maneno migi wewe wakarirori muru yothe mitambo-ini Inoro FM. Asante pesa leja kuma mwenosho wari muru Kanyoro wati boro na orajira mwe mitambo-ini. Wonderful, it's a wonderful. Inywe maundu baria mwandikaga 2299 unajua hatuwezi kusomea msikilizaji. Aya, umemwambia vibaya sana. Mashabiki ma Gor Mahia ni yago thadu megutosha bana 2-1. Gucanio ya igithakwo hwaini wa umuthi kura mwena wa Nyayo National Stadium. Shabana maundu mathite na mbere kumarituhira aici ni kada cia kuria githi wanaitwa Shabana FC.
Mundu gwetwo Valencia geithaniria mwena wa Kagumo-inĩ FC no geithania mwena wa Mathioya ugitugana na muheshimiwa Jathi Mwiga, mwambia mimi nimesalimia sana. Nimemsalimia sana Steve Touch tiga maundu maingi kuria SMS kumeshika moto maradi kuria marenda Ndakwira ligi ya Murang'a County muthenya wa rucio Steve Touch negereria Pool B tondu nina njira Githumu ni gathaka na ndume gutoka ariwa muthenya wa rucio kuria kiharo-ini gia Githumu Stadium. Kangari nayo thake na Falcons FC kiharo-ini gia thukuru wa Polytechnic wa Kangari. Mianyani magathaka na Matejagwo kiharo-ini gia thukuru wa Muthingi wa Ithaga Primary Grounds. Na Sportivia matindikane na Muthithi FC Kirathani Grounds rucio thaa kenda cia miaraho. Gwire Robert wari mwekenuthi urajira mwena wa Kandara Gituro no kwanduka turaduka ni ngatho atiri undu tanganja nigetha riu ri no kinjira rucio wakorwo githi kiharo mwena uri kutondu riu twakirikia kanitha twarikania na Movea na Vasta tugeraga iharo-ini tukanyitirira anake na airetu aitu kuria mwena wa icagi-ini. Utakuwa uwanja side gani? Niambie. Wewe uwezi anza kuambia Wakariro mambo kama hizi. Paul kama we kule mwena wa Isili urajira twi mitambo-ini. Kagenyi Marimari asante sana. Geithaniria mwena wa Charagita kule Nyandarua County. Gugo na ni reke ikare Manyanga wa Tagitano. How are you my brother? Nyuma gwethe ndatukana no kurogetha mundu gwitwo Mugai no ni urakenjira we ni undu wa ngucanio cia Nakuru County League Pool D cia weekend thiru Vita Plant ya guthire kana maumire draw ya Gifugo wa Gifugo na Ndume. Rift Valley Roosters makiuma o Gifugo wa Gifugo na Ndume gwitwo Safa Academy ya madamu gwitwo Maina na GFC Rovers nao makihorwo ni Diatomite kana ni atia GFC Rovers ikiguthau tondu Diatomite makiumire na NYS 3-0. Niangalilie hiyo ndorereyo mundu gwitwo Manyanga wa Tagitano. GFC Rovers mathakaga nao magikiuma draw kana aba wimwe kwemwe nigetha tugitwarane wega sana. No githini mwana wa Elementaita kuria mwana wa Girigiri County ni ana Ikuru tunawapenda sana. Amnya hena kada rege he mwiritu kuracagirio muthi akirengagirwo kiande nake omete okuga we uhike ati hani muni tugakorwo tugithie nawe. Hiyo ni makosa kubwa sana. Simoni ni wakine bomogotha ni uria kionje kirumaga muyu ya gacohe urajira ngugeitherie mundu gwitoka nari wa Canary Hotels gacobo egesobo Kirwara ndiwe kanda miuga wega andu a Kirwara pana piga mimi sana. Yoike Paul Mwenda geithaniria mwana wa Juja sana. How are you doing? Biohorere mundu gwitoka mande wakio tondu riri ngucanio cia ligi ya guku bururi-ini ya airetu Kenya Women's Premier League
he hinde irakoretwo cihanete ta ikurugama ni undu wa irabu gukorwo igeikiria moko ni undu wa mathina maria marakirumirira kana marahetukira maingi sana na matirarumbuyo ni kiama kia FKF undu uria gicungiririe gukorwo irabu ici kana arugamiriri a irabu ici makigia na giikaro na kiama kia FKF bururi-ini tumenye ni atia gucoka guikare thutha uyu ni turakionire giikaro kiu githi na mbere na irabu ici gatagati ka mateta kana kiriro kiria mari nakio ni kuga muthako wa Kenya Women's Premier League kana ligi ya airetu na by the way muthikirire ni ukundeithia nigetha unjire we ndiu ni timu cigana uwi cire thiini wa ligi ya bururi nene ya airetu uria tugaga uhoro wa Kenya Premier League tukagwetaga Murang'a Seal tukagwetaga andu magwetwo Gor Mahia tukagwetaga AFC Leopards na irabu iria ingi ciothe Shabana andu magwetwo Kariobangi Sharks Kakamega Homeboys cia airetu ri ni ucioe ni uciguaga ni ucionaga ona ni maratu thiini wa itumi imwe cia gukorwo makiboycott ngucanio ciao ni maraugaga ona media kidogo tutikorwo tukimamurika muno sana thiini wa ngucanio icio ciao marathaka cia ligi ya bururi ya guku bururi-ini nene ya airetu no akire muito kana ni ihoya marike kuri FKF gutigirira ngucanio ici ni ciekirirwo o uria cikorwo cikirirwo cia arume tondu na ithu airetu turi okuno turathaka ta kirabu gia kuria gwitu twendete muno makiria kuria mwena wa Karau gia Trinity Starlets rungu rwa director Bishop Joseph Kariuki wa kanitha wa Methodist Trinity Methodist Church kuria mwena wa Karau na gatagati ga timu ingi hena Police Bullets acio ni ahiki aria maikoragwo mwena uyu nao arunao kuria mwena uyu ni Police FC twina Ulinzi Starlets arunao makire Ulinzi Stars mwena uria twina andu ta Kayole Starlets twina irabu ingi nyingi cia airetu na gitumi wage gucimenya muno makiria muthako ucio marauga kana ligi iyo marauga ti njikirire uria ya arume ikoragwo ikirirwo guku bururi-ini ndiu we woni waku ni uriku wita muthikiriria thaa icio ri thinacara hitukitendeka 28 hwaini mwega wa tariki 21 mweri uyu wa gatatu 2026 tugithiaga na mbere wega na tabarira ya kwanduka Kenya Women's Premier League we kirabu owe njiriria kuria gwa 22989 na makiria muno ndigwiciria kuri na kirabu kingi tiga Trinity Starlets marathaka kuo maumite mwena uyu witu wa gicigo gitu gia gatagati ga bururi na tugaga hindi ciothe tugacokera maita maingi airitu ya makorwo magithakira kure mwena wa Komboni Polytechnic mwena wa Girigiri na mabati gukorwo magithakira kure mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua amu nikuo maumite no riu uhoro wa kiharo gia ku gwitu nakio tondu gitikire gia kirika ugakora maundu macio magakigagaya airetu cia makumagara guthaka mwena wa Rift Valley kure mwena wa Girigiri handu makorwo magithaka kuria kwao mucii kaunti-ini ya Nyandarua Manyanga uranjira GFC Rovers hena uicio ndunahota gukorwo githeria wega sana tumenye no wahurirwo bao cigana na oda ya tumaiti makihura NYS 3-0 icio ni ngucanio cia weekend ithiru ugituhe cia muthenya wa rucio no tukene muno makiria nginya ni undu wa women football mwena ucio wa county ya Naikuru na ngeithie dereva ugwitwo Kariuki njire wa gari KDG 017B mwena wa Maela mwambie tumemsalimia sana tunamtambua aniguthi na mbere na ona ithu gutwirira ni ari tukua muthenya umwe tutware mwena wa Naivasha utwiraga tukuaga tutware mwena wa Naivasha tukari thamaki twina generali icohi wa ithabethi na no turioka gukuo ni dereva tuigue wega tuigue mzuri kana itekei thutha wa andu makiendana andu ni mendanaga muno makiria muthenya ta umuthi Saturday gukagea na moruga na maruga maingi andu makitwara na kumenya na micii gutwara kuria aciari ugakionia aciari mugakiendana wacoka wakinya handu mugakiremanwo muturiro karitu hamwe no mukaigwa we ni ukuikaria riu amwe matigagwo makiuria kana he undu mangi delete maundu maya thiini wa ngoro ciao magwika atia mariganirwo ni maundu maya riu kana ite gwiciria ni umwe wa aria mana gitungana na something like that kana kaundu gakuhiriirie kau tutereva riu ari thinacara na ndeka 31 mucini wa tuginotana akwanduka ithaa ria gatatu Agerera
kirabu-inĩ mapo-ini ndona kona iradĩrĩa twaikaraga taikarĩte witũ ũrĩa watwendagĩria oka njũri ũrĩa citi ndagũtiga ndaigua ngoro ĩiyũrwo nĩ machungu mandamenya nĩ niĩ na ithe ndacomire mandamenya nĩ niĩ na ithe ndacomire kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatheria memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ũmũthĩ ũyũ ndingĩca matumbukiza tondũ bebi arahũraga memori ngaririkana twĩnawe kĩrabu ndambĩ ũkĩnũmia tumbukiza mana kanua wanjĩraga no niĩ tuma wendete ũgathũa matũ naite ngagũrũka ũgathũa matũ naite ngagũrũka kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Jasper Gashunga 001 Roysambu Geithĩria wa mũi wa maguti nĩwatigire mũnya mũnene ngoro-inĩ na ndikuona ta kwĩ hĩndĩ ũgathingĩka ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩona njigue wega ta biringi ndaiguaga tũrĩ nawe wanjĩraga no niĩ tuma wendete ũgathũa matũ naite ngagũrũka ũgathũa matũ naite ngagũrũka kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ngoro yaku nĩ njũĩ citi-inĩ nene wega waku naguo nĩ njũĩ nĩ mũingĩ ndagũthaitha wethe kanya ngoro-inĩ yaku ũnjohere nĩguo ndige gwĩcirithia kwahoteka nginya ndĩtũcokano ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Maina Two Bros Farodi wa Thayo Noedia Terazo na Tayo Merengo bado unauza nguo wapi Grace Jones salimia Profesa Mogo Gerard wa Home Run Coffee Nora Export Steve wa Shua Deals wapi Jodansa Zulu Engineer mara ya wagaitheka sana Gatimosio wapi Danmash Koge etagwo Night Kamso rwimbo rwake rweru muno wakire rwetagwo Delete
ndakwira ni maundu maria wendo ukionagia andu gukunja ukamisina rikorwo wariganwo ni maundu mamwe maria mwekite kana ikiro mwagikiranitie no kai gutikire delete ni kukula hivyo onyakani andu ni macokaga makahona ngoro no kendongi no kendwo very nice Franco wakadutura salimika sana kuria Kaso FC urajira bitika cia sisi kwa sisi kana cia self sponsored tournament ni gatha kwa muthenya wa rucio tha kenda kadutura neutral ground Bahati igethaka na Jungle Lions. Unasema itakuwa kali hii na ati entrance ni free na mambo yatakuwa live na kama dhake nigetha meube wajijenge. Salimia mudogo ito Peter Karanja asiyo wa barabara kuria Nyandarua yeye anakuwa mundu wa andu sana. Todo baby arahura memory garirikana tunawekera futabe okenomia tukukiza mana kanua wajiraga no nietuma wende wa maundu mado maria mekaga riria me wendo-ini wacoka kuharaga na ukarigwa utaangalia wapi utachungulia kipande gani no urakuigwa no uraguthikiriria na ari no gukuhe kiande gia kuririra na ari ma reke ngwire ndiramwira 2299 ti ati mukahandikaga maundu o mothe githaiga wacira ethome mweya. Salimika sana ate gwito ne sipirike na bagwa shohi na tamaka gutire women football wai muko vibaya ajoroge mtetezi ekia matogo niko tunde ne gatho 22989 mudogo to Duncan de mathio ya githirie mam etagwo ria wangui ekange magitogo wasalimike zaidi na niema pamoja sana ni abazida wake araga na Kirinyaga Mwangi wa Magoshe. Salimika sana Muduroria Mugai athire Mugai alishikwa na kashida na katabu kidogo tu kasemo ni akondumira mwimira nego mathoma ha nigetha mukoro mukimenya uria gwikarite ni thukuru iriko cirathie thiini wa national kiumia kana mweri ukite kuria mwena wa Githumo macindano ni ma tamu ya mbere kana tamu 1 school games igoro ya nejoe sitine nene wega wakuna woneto ene muige dago zaida wethekanya koro-ine yaku ujohere niguo ndige gwicirithia kwahoteka ngirande kanaite kwenda uherwo tondu riri riu maundu macio ni maingihire muno sana mwanake ucio ni mwamutesa ni ateso ni uhoro uyu wa mawendos urikara uthu Nyandarua tuna Trinity Starlet na gwakinya horo wa volleyball twina iretu akuria kuria mwena wa Ndunyu Njeru wanatuwakilisha vilivyo. Dakitari kura ihuru tuguthuke matukaini maitu kidogo tugicokereria ni kumenya ginya maria mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira ratuhaririria cihanda thaa imwe na ni kurito muno riu tondu mohoro ndiui kana mohoro turiguaga ciana ciambite kuheo irio igakoma tondu ria kuraikara ni kurahana ta kuna shikana kidogo na maundu matarathi wega tugwikira mohoro anda ni above 18 ukinyitie meke 18 na nigetha uthikiririe mohoro otherwise ciana maundu maria turacigiria kwirana na gwitana ri ndio tunayasikia kwa mohoro uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanio cioka itinge woinainia
Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kuamukira My Family is Blessed thimũ-inĩ yako tasikiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. Kuamukira My Family is Blessed thimũ-inĩ yako tasikiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Kambuni ya gũthondeka mabati ĩtagwo Heritage Mabati rĩu nĩ makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na nĩ marĩ na mũtaratara ũretwo lipa ubebe, na wona wa lipa ubebe ũgathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kũmenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati itandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Na wona cihanda thaa imwe cia hwainĩ ũyũ ĩrĩa riu atĩ ndagĩka 16 ũguo Jeff Monga wa Waithĩra nĩegũka nĩgetha kũmenyithia maya na mangĩ maingĩ atĩ ateti a mwaho wa thirikari gũkĩrĩra kanitha makiuga nĩ ũrenderera ang'etheri ao. Nake Gachagua gũthiĩ na mbere na gũikĩria thirikari nduthoki cia kĩũteti. Na Kenya kũrio metheme ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nĩ cihanda thaa ĩmwe ya ũtukũ hwainĩ ũyũ na mũndũ gwĩtwo Jeff Monga wa Waithĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Makosa. Huwezi ambia mpenzi wako hivyo. Ndagotomera
maigoya ni wageteire tipepa mutwawe ni kunyarara na tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi. Hiyo ni mbaya. Usimere ngoria ndari umenagira ke wambere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ni ngakuhe munduri meri munduri ungikaga ndia ngakuhe makururo. Kwaduka nĩ kwaduka tũraduka. Ungenejekete mwendwa menye ningwendete ona korwo nĩ yera irio ndũnegete gũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu. Nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩ airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndio thutha. Siku hizi hizo maneno hakuna, unaenda ukiendaga na unakuwa replaced mara moja. Onangĩkũrũmĩrĩra mũndũ atigũkĩga nĩ wendo waihũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ. Wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karumanio no ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura ngiura kwanyu ihinda makinya makwa we kawaidire ndira na ndige nĩndagũikia moko. We atĩ nĩ mũirũ ta nyoni yake. Gwire cia wendo cia masiku yaliyopita etagwo Mũthaibo wa Njeri ndirĩ ndanogio nĩwe nĩguo arauga rwĩmbo-inĩ rũu rwake rwega. Ũguo rĩ thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 no andũ auga hau ũhoro wa kanyoni anga kairũ takĩ wewe unaambia msichana wa wenyewe vibaya. Ndanogio nĩwe ndoraga na maithori ona angĩkorwo mũrata ũnyonaga ũkaira ngoro kwanyu niĩ ngatiga gũkandwo na ngathio iki. Judges wa Kanani kwĩrwo atĩa Saimo wa Kĩrĩainĩ tuko tunde salimiana Kĩrĩainĩ sana. Aya mũrara ya kũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩreo nĩ kokonyongerere thakame. Isaac Kamora nĩ ngatho cia mwanya gĩthĩnji wa Thumani geithania mwena wa Shehe Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na Innocent wa Nduthi mwena wa Jafine na kuona sana, how are you? Ndagũtũmĩra marũa ndarĩ ndũgĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtianĩte maigoya nĩ wagĩteire tipepa mũtwawe nĩ kũnyarara na tamerithĩtie ndari ndĩgaga kĩgĩna thĩ. Ibarua mene kama tutoiro zipepa. Taita Zirongo Githurai 45 salimiana sana. Johnson Kafugi mwena wa Ulkalau Catholic Church. Kuna wa dhukuri wa disabled tunawatambua asante. Mondo yongekaga ndia gakuhe makururo. Radio kubanyorea gwika Solomon Kimani wanyi na audition na Deru wa Nyabo AIPCA Church githiria ashirika a kanitha ucio wothe ni magaithike sana. Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa MCK mitambo-ini sana na pia na pole kule family ya Cecilia wa Rudianika Hurura na Charles kama wa Cecilia pole sana. Mugurade mitambo-ini ni Paul Mwangi wa Kigoco kaunti-ini ya Nyandarua ni ngatho sana.
mwega kũrĩwe nĩkĩo njĩkaga matharaũ na ndingĩ wenda kwĩra ndũngĩona matharaũ ũkĩonio nĩ mũndũ nĩ mũngai wa Kamburu Superhit. Tuko vizuri sana, nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Wanja wa mau nĩ gũkuonete. Yes, nĩ ngatho cia mwanya kũrĩa nĩgwa 22989 kũrĩa mũthĩte na mbere na gũtwĩra kũrĩa mũragĩtwamũkĩra mũkĩre na ndiũĩ matũra manyu makĩhana atĩa, iko mvua kana mbura nĩ gĩcenetio mũthĩ. Yes, very nice, very nice. Rĩu nĩ thaa ĩmwe ũguo yatigia ndagĩka 8 nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkĩhanda hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ. Ndĩrona kũrĩa maũndũ cottage mũndũ gwĩtwo Fulham na Burnley, ngucanio ĩyo ĩkĩreka rĩa half time, maũndũ makĩrĩ 0-0. Gabere Liverpool nĩ monirio kanyoni wa ng'ethe nĩ ndĩrĩ magĩtwo Brighton me mũciĩ makimakatha kũmakanda na kũmagũtha wega proper na bao 2-1 thĩinĩ wa ligi ino ya English Premier League kũrĩa mwena wa Ngeretha. Mũthenya wa rũciũ by the way nĩ ũndũ wa faida ya mwekezaji kũrĩa gwa star 770 hash as Newcastle nĩ gathaka na ndũme gwĩtwo Sunderland ali kick off ya thaa 9 na Aston Villa makorwo makinyita ũgeni West Ham United kũrĩa Villa Park thaa 10:15 na mathaa orota macio mũndũ gwĩtwo Tottenham Hotspur thutha wa gũikio nja ngucanio-inĩ cia UEFA Champions League nĩ agathaka na Nottingham Forest ngucanio nditũ mũno makĩria. Na ndiũĩ kana nĩ ũracũthĩrĩrio kono rĩa Nottingham Forest kana ndũme gwĩtwo Tottenham Hotspur kĩmera gĩkĩ kĩmaikarĩire atĩ rĩu ũguo makũrĩirwo maitho nĩ ũhoro wa gũkorwo makĩreregetwo kana makĩrĩ hakuhĩ mũno na ĩkĩreka rĩa gũkorwo magĩikio nja kĩmera gĩũkĩte, tondũ ũngĩkĩrora gatagatĩ kao na ndũme gwĩtwo Nottingham Forest na West Ham United nĩ point ĩmwe peke yake, point 29 nao mena point 30. Rũciũ Nottingham Forest ĩngĩ magũtha nĩ yarũga igũrũ rĩao thĩinĩ wa mũrũgamo wa metha wa ligi ya EPL. Tottenham Hotspur me number 16 point 30 thutha wa ngucanio 30 point 30. Nottingham Forest ngucanio 30 mena point 29 na rũciũ timu ici cigĩtindĩkana nĩ ngucanio nditũ mũno makĩrĩ tugakorwo tũgĩcũthĩrĩria mũno sana nigetha tuone ũrĩa magakorwo magĩka atĩ, tondũ Nottingham Forest onao matingĩenda gũkorwo makĩreregĩtwo kana makĩikũrũkio na kwarũrũkio ngathĩ thĩinĩ wa ligi ya Championships kĩmera gĩũkĩte, koguo no nginyanagia makorwo makĩgiginyana mũno sana. West Ham onao matikĩrĩ kũraihu mũno tondũ manyitanĩire point na ndũme gwĩtwo Nottingham Forest point 29. Tottenham Hotspur ikamakĩria na point ĩmwe tu mena point 30. Hau nĩ haritũ ona West Ham nĩ ndĩramenya ngucanio yao ya mũthenya wa rũciũ na Aston Villa ona marĩ ũgeni-inĩ nĩ kũruta mũigua na mahira nĩ gũtindĩkana mũno sana kũgucia thogithi gũtigĩrĩra nĩ mamatha point ici 3 nĩgetha kwĩyeheria thĩinĩ wa ikereka rĩu kana gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa twĩtaga kĩa relegation, gũkũrĩrwo maitho nĩ ithano rĩa gũkwarũrũkio ligi kĩmera kĩrĩa kĩngĩ tũragĩthiĩ thĩinĩ wa ligi ino ya EPL ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhotanĩre na namba ya mashabiki gũkũ mwena wa gĩtarũ kĩa Africa. Tũgagĩkiona ũrĩa maũndũ mao gĩikara. Arsenal maũndũ mao marahana ta meigĩte nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ ũrĩa makĩgiginyanĩte kĩmera gĩkĩ maroneka ta andũ makĩrĩ wako vizuri, makĩrĩ menesa mũno, ngwĩciria matikĩrĩ na ũndũ ũramagia. Marona nĩ ikombe 4 megũkorwo magĩkua kĩmera gĩkĩ, and we wish them all the best mashabiki ya Arsenal gũkũ ũguo matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria na andũ gwĩtwo Festus Lango, othe nĩ mashabiki ma Arsenal na ngamenya maraigua wega mũno mahinda-inĩ ta maya ũguo. Mwangi Paul na kuona na mũndũ gwĩtwo John Bosco hata wewe na kuona nĩ mashabiki ma Arsenal na matigĩtigĩraga gũkiuga nĩ mashabiki ma Arsenal. Wango wa Pasenga uruga Pasenga tu hamwe mũno, geithania mũno wa mwena ũcio wa Pasenga na Kariuki nawe nĩ ndĩrakuona kũrĩa kwa Facebook. Nĩ ngatho na mũndũ gwĩtwo Anne Wangui nilikuwa nimekuona ni mashabiki ma Liverpool ona thutha ona thengio gũkorwo makĩgũthwo na bao 2-1 nĩ Brighton oro marakiuga makĩrĩho. Mũndũ gwĩtwo Anthony Gachunga
Dr. Hukume he mugore idwe tu timu kubwa timu ya Arsenal ni timu kubwa tutiraregana no horo cio nyinyi ni timu kubwa by the way nyinyi ni timu kubwa ni vile no haria mwena kunderu wa ikombe ikombe ni cio mwena kunderu kunderu wa ikombe niguo mugire naguo no otherwise mukire team kubwa. Gerard Kariuki akuma mwana wa Kirinyaga, wewe unasema wewe ni Mkirinyaga. Asante sana asante sana 22989 tugicokera ithaa riria ringi ria mwisho tavarira ya kwanduka tuko tukimurika icagi-ini citura uko anake na iretu makigarika na muno makiria tukingetia kuria mwena wa bururi wa Poland kuria timu ya bururi kana athaki kana ateng'eri ya bururi mekure thini wa mahenya ma World Indoor Championships magithie na mbere ku mwena ucio wa bururi-ini wa Poland na ngurire uko bururi-ini ithu tutiko tukihota kwihariria wega ni ndu wa wagi wa iharo cia Indo ukimurika guti kundu tugitengerera mahenya ma Indo tuguku thini wa bururi witu wa Kenya no twina mwihoko munene na itanya iharo cia muthemba uyu miaka yukite ntwakorwo turi nacio twakihotaga gukorwo tuki tuma timu ciguthi gutucangirithiria wega bendera na njira igwete yes maundu-ini macio mamahenya kana mithako yothe ya indoors ririkana turaragia kiumia kiria kingi tukeranaga volleyball ya bururi yonekete gukorwo ikiambatira kana ikigacira muno makiria niguo korwo riu ni twamirutire na nja tutithakagira iharo kuria mbura-ini na riũa-ini muthako uria professional uthakagwo thini wa kundu thini kana Indo na nikio rakiona timu ya bururi ya Wafalme na Malkia Strikers tukiona ni mekota ukorwo magitacukia makinya na mbere na njira iria ibatie ni undu wa ukorwo ni twarutire muthako ucio na nja riu tugathakira kuria thini wa Kasarani Indo Arena akanona kuria thini wa Nyayo Stadium Arena ya mwena wa Nyayo na gutuka itikire na ikiro iria ciagiriire muno no ni njega ni turahota gucithakira na maundu timu tukona athaki makiharirika wega gwakinya ni guthie ngucanio cia nja wa bururi na ndiraiguire president witu ni mugathi akiuga arikane na waki wa iharo cia Nyayo na kundu to Talanta Sport City kule mwena wa Rangata na guthondekereria cia Kasarani ni areciria uria egututhondekera arena njeru tuko tugithaka mithako yothe ya Indo ririkana arena cia Indo icio rathakirwo muthako wa volleyball no kututhakagira mithako ta taekwondo judo na irege yothe sitting volleyball cia athaki aria mari na mawathe sitting volleyball na mithako na ya wheelchair tuko tukihuthira icio ciothe gwithaka iharo-ini icio cia Indo na tikiro dutanganja maundu macio moke makiagirira muno tungigia na kiharo kiu twakena nigetha bururi tuthi na mbere na gukura mathako-ini matiganite ona tuharagiririe nginya maikiro cia thi nigetha gukiagire sana ni themo ya utuko hwaini mwega uyu wa tariki 21 mweri wa 3 tugithi metha-ini itu ya mohoro na Jeff Monga wa Waithira tumutaga the 5 finest tutamburukirie maya maitha riri onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito ona muroka irete inoro noyo era sinamo nakae moge nemotare inoro FM inoro hwaine ateti amwe wa thirikari ni mokiriire kanitha makiuga ni urenderera ang'etheri yao Gachagua no athiete na mbere na guikiria thirikari nduthuki cia kiuteti na Kenya ni moritio metheme uhuthiri moru wa nenda cia ukinyaniria mwerekera-ini wa ithurano nene. Hii kelele anapiga si ati nilisema masikio yake ni kubwa.
Mimi nitaka akuwe masikio kubwa asikize ground. Mkipima huyo mtu wa kitambi kubwa huyo anawezana na sisi kweli? Huyo mtu wa ukabila na chuki. Miario ya Irumi niragithia gitio gitigia president kiria gikoragwo gi symbol ya national unity. President wito Biserera Rapotire ya bururi uitu ni tarenda gutuma tutuike laughing stock mabururi-ini maria mangi. Hĩndĩ yothe Irumi cianaingĩra handũ maumĩrĩra makoragwo meharo. Ũndũ ũmwe tutagwĩtĩkĩra nĩ tukorwo na andũ makũhũrithania bũrũri kũhĩtũkĩra ndeto cia maheni, ndeto cia gũcambania na Irumi. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Atongoria a kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ateti mwaho wa thirikari nĩ ũndũ wa kũruta President William Ruto mahĩtia hamwe na atongoria mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩikanĩria mĩario ya Irumi kĩng'ang'a-inĩ. Na President Ruto gũtongoretie gĩkundi kĩmwe kĩa ateti mwaho wake kaunti-inĩ ya Gĩthumo kũrĩa mokĩrĩire athikabu a kanitha wa Gathoreki makiuga nĩ makoretwo makĩonania kwenderera mwena ũmwe hĩndĩ ĩrĩa maraheana ndũmĩrĩri ciao. Na tondũ mũndĩkitũ Sam Njuguna aratarĩria atongoria acio no mathire na mbere na gũtheremia mĩario ya Irumi mamĩerekeirie kũrĩ aruna ao a mũng'ethanĩro. Disagreement is okay, but insulting each other in public is a disgrace. Give us a break. The verbal indiscipline we are experiencing is indicative of something worse. Please, let us respect each other. Rĩtana rĩrĩ rĩa kũhorohia ũteti wa Njino na Irumi kuma kũrĩ atongoria a kanitha Gatoreki nĩguo rĩu ũrarakĩte ateti mwaho-inĩ ũrĩa ũrathana na ũmũthĩ makĩerekeria mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ ndungata ici cia Ngai. Stop your selective judgment. You are also not being fair to the people of Kenya. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot arĩ kaunti-inĩ ya Kericho na mũrunawe Kimani Ichung'wa arĩ Gĩthumo morotete ndungata ici makiuga irĩ na uhiga. If you want to take the position, register a political party na karibu kwa kiwanja ya siasa. Lakini mambo ya kutusomea kutoka kwa pulpit, hiyo unafiki sisi hatuwezi kubali. President Ruto na ũrĩa watinda mwena wa Siaya na Gĩthumo akĩũria kanitha kwaga gwĩtĩkĩria ũteti wa Irumi kĩgongona-inĩ. Lakini mimi nawaomba viongozi wetu wa dini, tafadhali msikubali majukwaa, msikubali madhabahu ya kanisa itumike kwa matusi na kwa kuendesha fitina na ukabila na chuki. Na orege ũmũthĩ ateti makĩonekana kwaga kuunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Na sisi tumesema kama kina mama tutaingia maandamano. Huwezi pea wasichana wadogo mimba alafu uwe hao. Hatuwezi kubali. Wale watu ambaye wameweka watu kwa Rivayala hawezi kuvaa nguo nyingine, ndio sasa wanataka kuambia sisi hawa ndio wanatetea human right, ati hawa ndio wanatetea wananchi. Hata una aibu wewe. Na nikwambie Kenya hii hata tukikosa viongozi hatuwezi kuongozwa na mtu kama wewe. Mtu mwenye ananyang'anya watoto wa ndugu yake ule amekufa mahali yao, alafu unakuja kusimama mbele yake. Kwenda huko na hiyo sura yako kubwa. President agĩkinyĩrĩria ndarĩtigithĩria gũtitimũra ang'etheri ake. Nyinyi mkipima huyo mtu wa kitambi kubwa huyo anawezana na sisi kweli? Huyo mtu wa ukabila na chuki. Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, haiwezi kufika lunch time. Hii ni breakfast. I will finish with them. Ihinda-inĩ o rĩu nake mũnini wa President Kithure Kindiki ahũndũkire kaunti-inĩ ya Meru akĩhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza. Kindiki akĩanĩrĩra kwambĩkwo gwa birigiceni ya kwĩtana na njangiri cia ũici wa mahiũ na iria ciagagĩtie mũingĩ mwena wa Meru. Magaidi wanatuonyesha ujeuri. Ile operation ambayo tunaanza ya kuzuia wezi na kwenda kurokota ng'ombe na kurokota silaha ambao zimefichwa hapo Samburu East na ingine iko hapa Mukogodo Forest, hiyo operation haijawahi tendeka. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no athiĩte na mbere na gũkĩrĩra President William Ruto akiuga akoretwo akĩhũra thũgũrĩ na thirikari nĩguo egune kũrĩa rĩu augĩte gũthiĩ na mbere na kũmũmbũrĩria tũgwacĩ twa mũingĩ tũrĩa arĩa yumbĩkĩra. Akĩaria mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua augĩte President nĩwe wacenjirie mwene kandarathi ũrĩa warĩ akĩreria gũkũ mũciĩ wa Nairobi na akĩheana kandarathi ĩyo kũrĩ mwene kandarathi ũngĩ ũrĩa warĩhagia ciringi bilioni 7 makĩria. Nimurona ndimuhinyite arari atambia nyitũthe mũtego. Nifinye nisifinye. Kasongo tufinye tusifinye.
Una huyu hii Kasongo, hii kelele anapiga, si ati nilisema masikio yake ni kubwa. Mimi nitaka akuwe masikio kubwa asikize ground. Si ndio? Lakini analia. Nilimtoa nyama kwa mdomo. Alikuwa amepanga project inaitwa Sete Railway. Kuna mchina anaitwa China Railway. Alikuwa amesema atajenga na 22 billion. Mwingine mchina rafiki yake anaitwa CRBC akaquote 29 billion. Iko na tofauti ya shilingi bilioni 7. Sasa huyu wa 29 billion akamwambia Kasongo, nikipata hii kazi, hii bilioni 7 nitakupatia uende ukatafute kura naye. Sasa Kasongo akaona ile ya 22 billion kwa sababu wanapiga kelele. Akaambia Murkomen, hiyo wa China weka kwa ndege urudishe mpaka kwa. Sasa mimi nikakuja nikatangaza hii Kitoel nikaweka mchanga. Gachagua ningi no okiriire president ni undu wa gwikuruhania na honge kiumbe arongoreirie kwigwatira gicunji giacio ro riria akoretwo atiganiirie honge cia muingi ta thibitari ya kibũrũri ya Kenyatta iria ihokagwo ni namba nene ya Akenya a gikiro gia thi. Hospitali ya Kenyatta National Hospital haina dawa, haina mfuko ya kuweka damu, wagonjwa wanakufa kwa njaa, hakuna chakula, hakuna dawa. Yeye alitaka kuiba Nairobi Hospital. Nairobi Hospital ni hospitali ya matajiri. Akaenda pale anataka kubadilisha sheria ndio ikuwe ni hospitali ya shares, anunue ikuwe yake, kwa sababu Nairobi Hospital kila mwezi inaleta faida ya bilioni 2. Sasa Kasongo alitaka achukue Nairobi Hospital akuwe akipata faida kila mwaka 24 billion. Sasa nilipojua nikatangaza, ikapotea. Inoro shesheni hakuhe nawe. Irumidoro iria cikoretwo igecenjanio gatagati ka atongoria mũng'ethanĩro na President William Ruto rĩu itigĩte bũrũri ũyũ hana gĩtheko maitho-inĩ ma mabũrũri marĩa mangĩ, na Kenya maugĩte nĩ kĩeha kuona President ũrĩa nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri ũyũ agĩthothoka irumi ndũrũ mbere ya mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gwĩciria ũrĩa irumi icio cingĩkinya mũthia. Mwandĩkitũ Johnson Mũrĩithi nĩ aranĩirie na aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga na gũtũharĩria riboti ĩno. Watu mafala wa cold-blooded murderer tutawachia nchi yetu. Bũrũri ũkoretwo ũrĩ watongoria gũkorwo magaikararia ciugo nditũma o vamwe na gũcinũra na kũrumana ũndũ ũrĩa ũtigĩte nginyagia mũingĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ o vamwe na ciana nini. Uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu. Yaria mũtongoria wa bũrũri William Ruto o vamwe na ũrĩa warĩ mũnini wake nĩwe Rigathi Gachagua nĩ ĩkoretwo ĩgĩtiganĩria andũ aingĩ makĩvinga matũ mao. Mumekula mpaka kichwa imefimba na kiburi. Nataka niwaambie tafadhali, endeni mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imefimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatatutaganya. So mimi nataka niseme tutaendelea. Na hihi rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri egũkorwo agĩcokeria mũng'ethanĩro na ciugo nditũma, hihi mũingĩ ũrakorwo ũkĩũria ciũria irĩkũ? Ta mwananchi, president agire gũkorwo symbol of national unity, agire gũkorwo above that nigetha twĩrute nake na ige bũrũri wĩ hamwe. Mũingĩ nĩ ugĩte mbica ĩrĩa atongoria marakorwo makĩonania na makĩria mabũrũri-inĩ ma nanja ũndũ no ũkorwo ũkĩreta thĩna mũnene nginyagia Kenya gũkorwo gũkaigithio. Arĩa menja ona arĩa maratũthikĩrĩria nĩ marona twĩna thĩna tondũ angĩkorwo arĩa maratũtongoria nĩo mararumana irumi itarĩ njega nginya ciana iria twĩnacio na kũu nja iriugaga atĩ kwĩna athuri Kenya. Andũ arĩa mena kũrĩa nja rĩu ndĩmũhũrĩre thimũ nĩ andũ aingĩ kanjũria nĩkĩ kĩratũma andũ aya marege kũruta wĩra ũrĩa politics ciagĩrĩire. Niĩ ndirĩ ndaigua president akĩrumana na kanua gake. Bathio kũrĩa tũrĩthiaga turetagwo Kasongo gũtirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ twagĩrĩire twĩtwo. President witũ tafadhali mbicera rapotire ya bũrũri ũyũ witũ nĩ tarenda gũtũma tũtuĩke laughing stock mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ, tondũ tarĩu ona takorwo nĩ ũrore developed democracies kũndũ ta US bĩndĩ ciothe mũtongoria agĩtumũra kanua atumũraga na sera na issues. Tarĩu angĩũkerwo atĩrĩrĩ ndũperformete along a certain line, okaga acokerie mũndũ ũcio kĩũria kũringana na ũguo challenge na performance. Nĩ taumĩte na thome ũkore ciana ciaku ikĩrũa bandũ bocire atĩrĩrĩ ũkaiyaba mũrarwĩra andũ barahorohio rĩu nĩ gũka kuma encourage ona kũrũa makĩria na kũmongerera nginya competence cia kũrumana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Aikari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte mĩario ya irumi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcenjanio gatagatĩ ga President William Ruto na atongoria mũng'ethanĩro no icũngĩrĩre nginyagia ngahĩha
gatagati ka ndũrĩrĩ itiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo nĩmorĩtie ateti metheme mũtugo ũcio wa kũrumanaga kĩng'ang'a-inĩ, makiuga ona ngahĩha cia thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2007 ciambĩrĩirie na njũgitano ta icio. Mwandĩki Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ ngucanio gatagati-inĩ ka atongoria no itwarĩre ngayũkano gatagati-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga matingĩenda ũhanĩke mũno, gũkĩririkanwo atĩ kaunti ya Uasin Gishu nĩ yahutirio mũno nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008, ũndũ ũrĩa marauga matingĩenda ũhanĩke rĩngĩ. Post election ya 2007 yanjĩrĩirio ũtrona, andũ kwanjia kũrumana, andũ kwanjia gwĩka atĩa, atongoria arĩa no mage kũrũa, no ithuĩ tũgũkũ ground-rĩ nĩ tũhĩaga na ihenya, na ithuĩ nĩ ithuĩ twakagia mwaki. So niĩ nĩ ingĩũria atongoria atĩrĩrĩ, maikare thĩ marore mũndũ ũrĩa ũkũmĩra kana mũndũ ũrĩa ũngĩona ũgwati nĩ mwananchi wa kawaida. Wanasiasa niĩ nĩ njĩraga andũ, ithuĩ wananchi wa kawaida nĩ ithuĩ akĩgu, tutikwenda tũgacoka handũ hau, tondũ 2007 mũndũ warĩ gũkũ Uasin Gishu ndangĩenda kũigua ũndũ ũcio. Ũrĩa wega tũĩ atĩ hĩndĩ yothe irumi cianaingĩra handũ maumĩrĩra makoragwo me haro, na ngĩaria haro-rĩ, ndaria haro ũhoro wa haro twanacemania nacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũgakora kabira ĩno nĩauga mũtongoria witũ ndekwĩrwo ũũ, mũtongoria witũ ndekũrumwo, at the end of the day ũkagĩkora nĩ kwagĩa na njũkanĩrĩro. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ateti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ, na magathiĩ na mbere kũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Ũrĩa ingĩũria ateti aitũ nĩ atĩ metĩkĩre kũhunjia thayũ, kana ũgakorwo ũkĩikia kura yaku mwena ũyũ kana ũgakorwo ũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ. Thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũrĩa ũguo tũngĩenda nĩ matũhunjĩrie thayũ, manyihanyihie mĩario ĩngĩtũma tarĩ mbegũ njũru marahanda, tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũigua ciugo ingĩ iraikanĩrio ecoa matũũra maya tũikaragia, ũkona ti ciugo njega, tũtiraigua hagĩrĩire. Ateti no mahũthĩre andũ na njĩra njũru, no ihinda nĩ rĩkinyĩte tũkania ateti gũtũhũthĩra na njĩra njũru. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ CAK Charles Karondo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũtheremia ndeto cia mũhuhu hamwe na gũthũkanĩria marĩtwa mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Mjini mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya gũtuga etĩkia ndini ya Ithĩramu na thigũkũ, Karondo augĩte harĩ bata andũ mekĩrĩre kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wega. Kũrĩa nake imam wa mũthigiti wa Mjini orĩtie atongoria kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ maunagĩre tũnua twa ithĩgĩ hĩndĩ ĩrĩa mararia mbere ya mũingĩ. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ciĩko cia Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ gũthũkanĩria marĩtwa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cithiĩte na mbere kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Charles Karondo. Tũngĩhũthĩra mĩtambo ĩno twĩ nayo gũkinyia ndeto cia maheni, ndeto cia kũhũrithania andũ, cia rũmena, cia gũcambania, gwĩciria mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte wa gĩthurano bũrũri witũ nĩ ũgakorwo wĩ handũ hega. Koguo ingĩenda kwĩhoya o mũndũ nĩ tondũ rĩu tũtirĩ thikũ cia tene iria ndeto ciothe ciakinyanagĩrio kũhĩtũkĩra radio kana TV themwe kana thaa ithatũ kana mathiginda marĩa mangĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũrakora rĩngĩ ona rĩrĩa kwaumĩra kaũndũ ũkaigua andũ nĩ mauganga nĩ gũkuire andũ magana maigana, ũgĩcoka gũkora ona gũtirĩ mũndũ ũkuire. Karondo augĩte thirikari nĩ ĩroka na mawatho marũmu ma kũng'ethanĩra na arĩa matabania ciĩko ici na oho kũria Kenya kũhũthĩra nenda na maũndũ mena kĩguni. Na ta thirikari nĩ tũrekĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tũrageria kuhakikisha nĩ twakorwo na legal framework kana mĩtaratara ya kĩwatho kuhakikisha atĩ andũ arĩa magũkorwo makirehe haro ngui na rũmena kũhĩtũkĩra social media tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ na tũgĩkinya ihinda rĩa gĩthurano nĩ tũgũkorwo twĩharĩirie kũhota gũkambĩrĩana na andũ acio, tondũ ũndũ ũmwe tũtagwĩtĩkĩra nĩ tũkorwo na andũ makũhũrithania bũrũri kũhĩtũkĩra ndeto cia maheni, ndeto cia gũcambania na irumi kũrĩ andũ kĩũmbe, kũrĩ family. Arĩtie itũũra-inĩ rĩa Mjini kũrĩa tugĩte etĩkia ndini ya Gĩithĩramu na thigũkũ, imamu wa mũthigiti wa Mjini akĩũria atongoria ngathĩ ya igũrũ kwaga gũikanĩria ciugo kĩng'ang'a-inĩ. We are praying for sanity. Now we are praying that peace prevails and mature politics in Kenya should return. Nĩ no gũcokeria ngatho thirikari itũ ta Mjini nĩ tũhetwo macibũ matatũ a ndini ĩno ya Gĩithĩramu. Niĩ ndongoretie the senior chief na twĩna assistant chief erĩ na tũracoka tũrongererwo county commissioner aretwo Hassan Bule wa dini ĩno ya Gĩithĩramu. Changamoto zile ziko siku hizi, mbeleni zamani kulikuwa tunaonekana kama tumeachwa mbali. Unakuta watu wamesoma, kuna lawyers, kuna watu ambao kwamba wamefanya accounts, kuna wamefanya IT. So siku hizi hapa hivi in fact masomo watu wameimprove. Sasa lakini tulipanda ngazi tukasoma, lakini nafasi za kazi hakuna. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mareganĩte na mũbango wa kũmathamia itĩna rĩa mita 50 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi. Onjoria acio maugĩte matiakuruhanirio mũbango-inĩ wa kuongerera ũraihu ũcio kuma mita 30 nginyagia mita 50, ũndũ ũrĩa rĩu ũtumũrĩte wagagu wa onjoria acio kũrwo nĩ mawĩra mao. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba nĩ mareganĩte na ikinya rĩa kwararamio gwa thoko ĩyo, kũrĩa rĩu mendekithĩtio makorwo magĩthama ũraihu wa mita 50 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi, makiuga nĩ ikinya rĩgũthingithia biacara icio. Marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Njenga, mũikarĩri gĩtĩ wa Mitumba Consortium Association. Twĩna thĩna nĩ tondũ wa ũrũĩ na ũhoro wa kũmomorwo kũrĩa gũbangĩtwo kũmomorwo Gĩkomba, na nĩ tũkĩte kũbinga kũmomorwo kũu tondũ thirikari yaugĩte mita 30 nayo River Commission ĩroka na mita 50. Nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio wa mita 50. Matongoretio nĩ atongoria a kĩama kĩa Mitumba Consortium maugĩte maiguithanĩirie na thirikari makorwo magĩthama o mita 30 kuma rũĩ-inĩ, ĩndĩ rĩu matirataũkwo gĩtũmi gĩa kuongererwo mita ingĩ 20. Kwa jina yangu ni Simon Ngige Kegwethi, mfanya biashara hapa Gĩkomba, na sisi hatujahusishwa na tujui inaenda wapi. Kwa hivyo tunataka ikiwa kuna jambo inatoka kwa serikali kuje ipitie kwa kamati ya soko, tuhusishwe na kila mtu ajue. So wakisema tutoke, nitauzia nani? Hata mimi ni mmoja wa kutoka. So naomba serikali tafadhali, kama ni 30 meters mchukue upande wa viatu 15, upande wa Kamkunji 15. Haiwezi kuwa tu yote pande hii, na hatuamrishi, tunataka rais uingilie kati. Oroho no maugĩte kũrĩ na tũrĩanĩme tũrahungura thoko-inĩ ĩno tũkĩrogota mbeca makĩranĩra kũgitĩra onjoria acio kwaga kũhamũrithio orona kana kũmomorerwo. Hii kunasemekana ati kuna mpango tuko naye ati wa kujengewa na kuna pesa inaokotwa. Hao watu ni watapeli na tuwajui, na hakuna hata mmoja wao ako na kiwanja hapa kwa soko. Nĩ mateanĩirie ndeto ciĩgiĩ mĩaraho ya maĩ thoko-inĩ ĩno arĩkĩo kĩgwatio kĩao kũhamũrithio, makĩenda thirikari kunanĩra njũng'wa nao na nĩguo gwetha mwerekera mbere ya makiri ma onjoria matigĩtwo matarĩ na gwa kũrokaga. Na tukahoya River Commission mambe marũgamie kinya rĩrĩa kũrĩgĩa na andũ maiguithanĩrie atĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na umĩte gwĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo, tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ, na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwainĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kwanduka na mũgũre wa Karũirũ kwamũkĩra rwĩmbo mũthamaki